wabatĩrĩire ũguo ti kũru mũno na angĩkorwo harĩ kaũndũ kuona na kũu barabara-inĩ tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989 thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 21. Hagaria Traffic. Like, how is it even anybody's business that I'm a chico Vox walking? Aki, this life. It's compare, whether you like it or not. They don't even know. I've been planning on getting a new moti. I'm on my toes, babe. Hey, they're about to be shocked. My employer has a deal with Co Bank's pre-owned car finance to upgrade our lives with some new wheels. First of all, my employer is too late. But also, I'm about to blow Coop up. Bank is now offering financing on used cars. With Coop Bank's pre-owned car finance, anyone with an income can walk into a second-hand dealership, select the car that best suits them, and get some amazing financing options from Coop Bank. It's that simple. Talk to us today to find out more. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mami, kairo kumchuzi mix irathirire. Tamakane thiru. Ai, naru atia. Goko mundu aramitukania uri kwenda. Ta thoguo ri aramikira githeri-ini. Nie gitowero-ini. Nawe no kire chips utamekirite. Hey, hau ni mami. Keguthoke nduka-ini ukagura Royco mchuzi mix ingi. Na kehiuke nduka-ini ngagura Royco mchuzi mix ingi. Niguo ro mundu athie na mbere na gwitukaniria uria kwenda. Thiena mbere na kuruga uria ukwenda. Huthira Royco mchuzi mix irio-ini ciothe ni undu wa mucamo wa mwanya. Angĩkorwo nĩ nyama, mboco, mboga, ona kana githeri, Royco mchuzi mix itumaga irio ciaku ikagĩa na mucamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mungu. Inoro Wamũira tuthiĩte kũrĩ ndagĩtarĩ kana kũrĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Reke nyambe ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Tukwenda rĩu ũruge ũrĩa ũrugaga, ũngĩenda gũkorwo ũkĩruga gĩtoero kĩna ngirevie nyitĩte kana mũcũthi ũnyitĩte wega, nĩ wega wongerere Royco mchuzi mix. Na tũraugire Royco mchuzi mix ĩkoragwo ĩthondeketwo na indo cia kĩmerera kuma coriander, mdalasini, icio ciothe, methe, icio nicio ikoragwo igithondekwo nacio. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ atĩ ũrenda kũruga kana kũruga irio ciĩna mchuzi mix kana ciĩna mũcũthi mwega ũnyitĩte wega, ũrenda gũkorwo ũgĩkaranga nyeni cia kienyeji kana nĩ thageti kana nĩ mabakĩ kana ũrenda gũkorwo ũgĩkaranga managu kana terere hihi ona spinach na thũkũma cia kawaida, ũgũcikaranga wega ũcoke wongerere gathubu karĩa ka Royco mchuzi mix. Na rĩu ningĩ nĩ kũrĩ na nĩtũkoragwo na indo ingĩ njerũ, ũngĩenda chicken, ũngĩenda ĩno ĩngĩ ya indo cia kĩmerera ĩkuo, Royco mchuzi mix kuma gramu 7 nginya gramu 500. Kana we biacara-inĩ yaku we ũrugagĩra andũ ndengũ, we ũrugagĩra andũ minji na ndũrenda gũkorwo ũgĩkĩra kathubu nĩgetha maikare wega, we ũrugagĩra andũ nyeni cia kienyeji, we ũkarangaga thamaki na ũkenda kũrĩa wet fry, ihinda nĩ ikinyu mũthikĩrĩria ũhũthĩre Royco mchuzi mix. Na wona wathiĩ nduka-inĩ tũrauga pika kama wewe. Nĩtũkoretwo tũkĩhe andũ gift hamper kuma kũrĩa kwa Royco mchuzi mix, na no twende gũkorwo tũgĩkũnengereria nĩgetha hote gũkorwo ũgĩikara wega. Na gũikara wega nĩ gũikara wega na kũruga irio na mũcũthi ũnyitĩte wega. Royco mchuzi mix tugaga pika kama wewe. Nake mũrata waku wa hakuhĩ nĩ mũndũ ũkinyũkithagia kana gũkinyũkithagia ikinya gwa ikinya, mũgeka maũndũ nake maũndũ kahora, mũgakinyanĩria maũndũ megiĩ maũndũ kana hihi nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo iroto na matanya marĩa ũngĩkorwo wĩna mo mũtũrĩre-inĩ waku. Angĩkorwo nĩ mbeca handũ ha gũciga account-inĩ cikarage oro ũguo cionage ũgakena, nĩ wega ũciĩkĩre kũrĩa kwa Britam igakiuma na kĩndũ gĩgwĩtwo ka interest kanini. Ta ũguo tu gĩthomo kĩa mwana waku, medical, mũrata ũyũ akoretwo arĩ Africa's friend for 60 years. Kenya, Uganda na kũrĩa kũngĩ mũthikĩrĩria nĩ makoretwo makĩrũmbũiya athikĩrĩria, na nĩkĩo tũrauga Britam nĩ mũrata waku na akoretwo mũrata wa Africa gwa kahinda ka mĩaka 60. Wetereire kĩ mũthikĩrĩria, ndũgĩthiĩ kũu, nĩ gũkorwo gĩkwĩra ciĩgiĩ retirement package, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa mwana waku, ũhoro wĩgiĩ medical, ũhoro wĩgiĩ kũigithia mbeca, wĩna andũ megwĩtwo Britam
Africa's friend for the last 60 years. Noguo niguo ungikorwo giikara na maundu maku magire. Ini ukwenda mbeca muthikirire tukunegereria uikare nacio ndugibange. Ni uthiite kure kware mbeca maisha gikorwo nduthiite niwe ihinda riega uthie hinya *272*1#. Wahinya *272*1#, ni ucagure kiria ukwenda. Kwenda mbeca nyingi kana mbeca nini, ni kwenda gukorwo giikara wega, hinya *272*1#. urumirire mitaratara mbeca maisha na hitukine gathurimo ne BCLB license number 199. muthako utimwagiru kuri mundu takinyetie miaka 18. betting no igukwire meciria tugaga hingo ciothe uthake na wigiririki. Riu hatiri rutanganja wihokeire wondu aria wendete, no ucio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru, no ucio wihokete wa gukwira indo ciaku, no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaini ma utuku riro uri mihango-ini yaku. Riu turakurehera Wigo ni njira njega, thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki. Undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathe thabari-ini ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana utumiritwa Wigo kuri 20425 unawe kuona ushaba. Wigo, let's go. Nethina shara etukitire kanitha emwe etukitire kabiro iri na mugwanja mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nikwenda gukunyita ugeni horo ringi muthikiriria na ni ngatho ntondo nitwerekagiria haria we ukwenda guthomera gatuhe mwerekera kugera SMS ya 22989 haria maginyagira thiini wa page yakwa Kiombe ya Wambui wa Muturi thiini wa Facebook, Instagram, rodumwe na Twitter na kuria kugi utukoraga ningenaga na ngacokia ngatho. Reke turore uhoro wigie dariri itiganite cia murimo wa cukari tore tuthiete na mbere na guthomithio ni diabetologist witagwo Dr. James Adwati. Wambui urigi ni ngatho ni kunyamukira Inoro muciĩ wa tuginotana na ningenaga riria wajeta guku na ninguririkana ndereti yo gitwari nayo twaririo horo wa dalili cia murimo wa cukari na ingira kuririkania athikiriria aitu tuigire dalili ici maingi ni ciagaga kuonekana makiria kuri andu agima tondu murimo wa cukari unyitaga mundu o kahora kahora. Koguo hario mundu wothe muthikiriria witu mwende maundu mari ingenda kumera makoragwo makirora muno ni riria waigua ni urahota muno ugathigina muno ukahuta makiria urari na uritu muingi uritu ucio kanjia guthira na ringi ukona ni uranoga muno tondu mwiri waku ciga ciaku cia mwiri citiragĩa na cukari na maita maingi andu ani marakaraga makiria na gukorwo maitho matirona wega na oho ingi kuririkana twaritie atumia ni makorwo magicerera ndagitari cia atumia atwitaga gynecologist ugakorwo ringi no rathondekwo fungal infection na ndirahona na kuganda mwiri. Tugithii na mbere ni ngwenda kwira thikiriria itu riri ni itumire kucingituma mundu agie na murimo wa cukari. Wa mbere murimo wa cukari thiini wa thi nduru wamenyekana gitumi kiria kigituma tuge Wambui wagia na cukari nundu wa gitumi kina. No ni kuri itumi nyingi tugaga citumaga andu magia na murimo wa cukari. Kuri itumi iria citumaga cukari insulin iria irarutwo ni rwariungu igakorwo ti njiganu na ringi insulin iria irarutwo ni rwariungu igakorwo yaingira thiini wa mwiri rirahuthika. Indo iria cingituma insulin ikorwo ikiaga kurutika niki heindo tugaga cingituma itumi iria cingituma cukari wage kuhuthika ni undu wa insulin kunyiha na ni indo ungihota gucenjia muikarire waku nicio twitaga lifestyle. Kindu kia mbere ni kwa kurutithia mwiri waku wira tondu andu ingi thikũ ici matirathi na maguru marahuthira ngari marahuthira nduthi twina uguta tandu kindu kiria kingi kingituma insulin yage kuhuthika thiini wa mwiri wega ni gukorwo andu ni marare irio iria citari njega. Nikio gukuririkani Wambui ni tucoke unduire-ini witu turiaga indo iria citari ngonyore. Undu uria ungi ni kuhuthira njohi andu ingi ni marahuthira njohi na thigara. Oho ni gukuririkania ungikorwo kwanyu kwina mundu wina thina wa murimo wa cukari ni wagiriru na guikara ugithimagwo cukari waku kaingi. Undu uria ungi ni miaka o uria miaka irathi na mbere ni wega tugaikara tugithimagwo
mũrimũ wa cukari. He indo iria ingĩ cingĩtũma cukari waingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ rwariũngũ rwaruta insulin ĩrĩa ĩrendekana, cukari waku ũkaga kũhũthĩka wega. Kĩndũ kĩmwe nĩ ũngĩohanda, mũtumia angĩohanda nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara agĩthimagwo mũrimũ wa cukari nĩguo ndũgakorwo wĩho na ndaramenyeka. Wambui o tũrĩ o hau ndereti-inĩ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrimũ wa cukari ũkoragwo wĩ mĩthemba igana. Nĩ tũrĩ mũrimũ wa cukari ũrĩa ũnyitaga ciana nini, mwana mũnini wa mĩeri na mĩaka 35 gũthiĩ mĩaka 40. Nĩ kũrĩ mũrimũ ũrĩa ũnyitaga andũ agima, nĩguo twĩtaga type 2, wa ciana twĩtaga type 1, na nĩ kũrĩ mũrimũ ũranyita anake generation ĩno nini tũrawĩta MUDI, maturity onset diabetes of the young, na kĩrĩa gĩratũma ukorwo wina wongerereku mũingĩ nĩ mĩrĩre ya andũ. Ciana ici nĩ irarĩa irio cia maguta maingĩ na kũrĩa indo cina cukari mũingĩ, kwoguo o ũrĩa mararĩa indo ici noguo ũritũ wao ũrongerereka. Na he cukari ũrĩa ũnyitaga atumia mohanda, nĩguo twĩtaga gestational diabetes mellitus. Cukari ũrĩa twaigua ũnyitaga ciana nĩ kĩwĩkaga mũno. Cukari ũcio kĩrĩa wĩkaga maita maingĩ ciana ici ciũkaga citekũigua tondũ rwariũngũ rũtiraruta insulin ona nini. Na makĩria kĩrĩa gĩtũmaga tũngĩkorwo tũkĩmenya ũtiganu wa cukari wa ciana nini na andũ agima nĩ kĩĩ. Cukari ũyũ andũ aingĩ mokaga matarĩ kũigua, mwana ũkaigua mũciari akiuga mwana nĩ arethugumĩra, na rĩngĩ kũhũma na kwaga ũkuongerera ũritũ. Na nĩguo tũroiga Wambui ngĩrĩkia nĩ nguga atĩrĩrĩ, rũciũ kana mũthenya ũrĩa ngũka gũkũ no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno, na ngĩririkania athikĩrĩria aitũ ha marĩtwa njĩtagwo James Duati, mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ ma mũrimũ wa cukari, na no tũgũthiĩ na mbere kũgĩa na ndereti ĩngĩ. Ũguo nĩguo, na nĩwaigua ndariri itiganĩte, koguo tũmaũndũ tũtũ tũnini nĩ wega tũkaga kũhũthia, tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ, kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo, ndũkareke nginya rĩrĩa imbire atĩ nginya ndĩngĩhĩtĩka. Ĩtĩkĩra nĩgetha wona ndariri ũgetwara thibitarĩ, tondũ na gwĩtwara thibitarĩ kũrwo nĩ ndagĩtarĩ no ũndũ ũngĩ, na ĩyo nĩ sign ĩmwe tugaga ya self care ona kana kwĩyenda. Ta coko ririkane atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, asanti. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Eho Uka eni ũyũ wa thiomo uka niĩ ndĩ haha mũruna nĩ ũraritũhĩra nene na nĩ ũyũ cami nene tũĩ aini rwĩmbo rwa gũtoria nduĩka acha nĩ ũramũritũhĩra na nĩguo twĩ ndũgũ na mũthuri ũcio no nĩ ũramũritũhĩra. Mũthuri ũcio nĩwe wanyitire guoko ngĩũka ũini-inĩ, nĩwe wanyonanirie na andũ na atangathi arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Ndarera gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũraritũhĩra nene. Nĩkĩ magũtũmĩte mũthuri twĩ ndũgũ na ciana ciake rĩ nĩ citaga baba. Mũthuri ũcio twĩ ndũgũ nĩ wa thiomo. Thĩna waku rĩ nĩ ũtiga gũtuĩka thĩna wa andũ othe. Hau no point ĩrĩ tia kũritũhĩra andũ na thĩna waku. No ũmwe ũtarĩ na mabata make. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩrĩa kĩmũthĩnia. Wagĩcoka kũndehera bata waku nĩkĩ? Njĩra kĩrĩa gĩatũma ngũrehere thĩna tondũ nĩ ũthumbũrĩte nene mũno. Kĩrĩa gĩatũma ngũrehere thĩna wakwa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ta mũrata no ũndeithie. Atĩrĩrĩ Wadaro nĩguo nene githĩ ndarĩ kĩmende? Kĩmende nawe githĩ ndũrĩ Gĩkũyũ? Ũramũraga ng'ombe yaku ĩna mũrukĩ arute ndegwa kĩrĩa? Rĩu icio no ndereti iria andũ materetaga. We ũtangĩrahũrire ng'ombe yaku ĩthiĩ kwakuo? O kĩmende nĩ ũndũ wa ndegwa yake. Nĩkĩ ũraritũhĩra mũthuri ũguo? Na rĩngĩ thĩna ũrĩa ũramũhe rĩ ti thĩna angĩgũteithia. Nĩ ndagũkania na tondũ wĩ mũruna wakwa rĩ. Waria ndeto icio ndaririkana rĩrĩ, mũthuri wa mũrata wakwa ũgwĩtwo Mwaũra wa Ndang'atha. Hĩndĩ ĩmwe nĩ arĩ na wabici harĩa hetagwo Intercontinental House ĩrĩa rĩu yatuĩkire ya ajumbe. Ndathiĩte kũmũkomba ngiri igĩrĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩ mũbataru. Ũrĩa mũndũrũme abataraga. Ndathiĩ gwake ndatonya wabici na hĩndĩ ĩyo nĩ njarĩte raini. Ndatonya wabici thutha wa andũ ta 5 gũkũ mbere yakwa. Gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ikarĩire rĩ harĩa thutha ndakorire handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, your failure to plan is not necessarily an emergency in my case. Kai. Your failure to plan is not necessarily an emergency in my case.
No amukombire. Ni amukombire. Na murutire oira. Na ngimwira ni ngathie gicagia hengeithi. Ura ita mekagari. Na neko tinda ngenete umuthi. Failure to plan is not necessarily an emergency in my case. Thank you, Adar. Thank you, Muruna. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Netha igere itigarĩtie ndagĩka 24 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe na ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kuo nĩ ndereti ĩgiĩ atongoria gũkorwo makĩaria mĩario ya gũcogera mũingĩ na to mĩario ya gũcogera mũingĩ nĩ mĩario ya gũthũkia bũrũri na to gũthũkia bũrũri nĩ mĩario ya gũkorwo magĩcogera mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Muthenya wa ira nĩ ndĩrakinyĩte kũrĩa gũgwĩtwo mĩena ya Mathare. Ndakinya kũu Mathare nĩ ndĩrerirwo nĩ andũ a kũu atĩ nĩ mamenyaga hĩndĩ ĩrĩa ateti mambĩrĩria gũcogera mũingĩ tondũ nĩ hau nĩho mambagĩrĩria kũmenya na by the way mũndũ ũyũ wĩtagwo Kuria nĩ Mũgĩkũyũ, by the way Otieno nĩ Mũjaruo, by the way Nyakundi nĩ Mũgĩthii. Nĩ maranjĩrire ũguo muthenya wa ira na maranjĩra atĩrĩrĩ, Jeff Kuria mũkĩaria rĩ mũkaririkana ũguo mũikaraga mũrĩ oikare. Ithuĩ tũtikaraga twĩ wika, tuikaraga na ndũrĩrĩ ingĩ, tuikaranagia na Kenya arĩa angĩ. Haya, andũ harĩ Eldoret nao maranjĩra atĩrĩrĩ, ndũĩ inyuĩ nĩ kwaria mwaragia? No ũthiĩ itũra rĩmwe ũkore mwena ũyũ nĩ mwena ũcio mũragĩta wanyu na mwena ũyũ ũngĩ nĩ wa andũ acio mũreta a mwena ũcio ũngĩ. No ũmane atĩrĩrĩ, tiga ũteti ũkire rĩ tuikaranagia na andũ acio wega nginya ndagĩka ya mũico. Rĩu rĩ ateti aitũ na arĩa mararia na arĩa maneagwo tũmero kana kamero ta gaka ndĩna ko magakahũthĩra rĩ, ũkĩaria hingo ciothe rĩ ũkambaga gũtiga kũrora we mwenyewe, ũkambaga gũtiga kũroraga we kũrĩ, ũkaririkanaga andũ arĩa angĩ me kũndũ guothe bũrũri-inĩ. Na atongoria arĩa marutaga mĩkana kũrĩa andũ acio angĩ maikaraga na kũu rĩ, onao maririkane atĩ nĩ kĩhoto kĩa Mũkenya o wothe gũikara harĩa angĩenda ta Mũkenya. Na bara ici cia kuga ũyũ nĩwe mwega, ũyũ tiwe mwega, ũyũ angakĩ nĩ cia gũtũmenithania ithuĩ tũrĩ ta mũingĩ. Ũguo rĩ mũingĩ no nginya ũkinyũkie ikinya rĩa kũregana na atongoria acio makoragwo magĩtambia ũndũrĩrĩ. Mũingĩ no nginya ũkorwo ũkĩregana na andũ acio makoragwo makĩambĩrĩria gwakia kakara ka mwaki nĩgetha bũrũri wakane. Tutikwenda maũndũ macio, tukwenda kũruta wĩra, tukwenda tũrutĩrwo wĩra, thirikari ihingie ciĩranĩro iria yeranĩire na kuma hau rĩ mũndũ ũgathurwo 2027 rĩ nĩ tũkaria ũhoro ũcio hau. Mũndũ ũgathurwo 2032 rĩ nĩ tũkaria ũhoro ũcio hau. Mũndũ ũgathurwo gũthiĩ na kũu 2040 rĩ nĩ tũgacira kuma rĩu hau. No rĩu thaa ici nĩ mĩario ya gũcokanĩrĩria mũingĩ, nĩ mĩario ya thayũ, nĩ mĩario ya kũmenya kwĩna ciana na andũ agima me kũndũ gũtiganĩte na tũikare twĩmenyerere. Nĩ thaa 1 na ndagĩka 39. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Cia tiondo jakere ina cia tiondo esiwa ngwenda cia kanwa gakuwe mwene itana twasira wa ngoro yakwa aigwathiria tiangurie mwane yo eboi twathire thibitare visiti tokerwo twe
sawa no kĩgĩa na ndai no nyende ũnjĩre mwana wakwe kũ ona ikĩa cia tiũndũ njokere indo cia tiũndũ eciuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa ewe ũnjĩre maitho kwa maitho kaigwathire atĩa ngũrie mwarĩ ũyũ ĩwũi katwaoyaga Ngai ũrĩkũ nawe na nĩguo twana tũrainara twainĩ Ngai wetage indo mũgarũ na niĩ ona ingĩ cia tiũndũ njokere indo cia tiũndũ eciuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa Ngũrie mwana ũyũ ĩwũi ũkĩngarũrũka rĩmwe ta nyoka ũkĩaga gũthima ritũ wa wendo wakwa tondũ ndigatambũra ũhiki waku ona ingĩ cia tiũndũ njokere indo cia tiũndũ eciuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa ngũrie mwana ũyũ ĩwũi kawereirwo nĩmuni kwa mweri ũkĩambũtirigitha thire akwai ona kweka na thikwo nĩũkandĩa ona ikĩa cia tiũndũ njokere indo cia tiũndũ eciuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa cia tiũndũ njokere indo cia tiũndũ eciuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa mami wanyu ndĩrĩ mwĩtago maitũĩ ngerire ndakanyitanĩra na inyuĩ menya ndatũraga thibitarĩ nake o mũthenya ngĩmũrore mũrwaru ona ikĩa cia tiũndũ njokere indo cia tiũndũ eciuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 44 Kenyambe njarie mũcimwa ũgwĩtwo Jane Kihara. Good morning. Good morning. Wĩ mwega mũcimwa? Ndamũno Jeff. Ũtũraga atĩ andũ kĩrĩ ho wega? Nĩtirĩ na ũru Ngai nĩwamenyereire. Na ithuĩ gũkũ tũrĩ o wega? Nĩo ndĩramũigua. Rĩu ngũragia nĩtũronete nĩũrarutĩirwo thama njiĩ. Wĩkinyie kũrĩa kwa DCI. Nĩndĩrarutĩirwo thama nji. Na ndĩrarĩ wa gũthiĩ kuo ira thaa 4. Ndamenyitire Jumaa. Friday hwainĩ. Ngĩkĩrwo nĩ oratha watho ũrĩa maranjĩkĩrĩire naguo rĩ. Ũratuĩkire nĩ unconstitutional no nĩ ruling yekirwo o 2016. Wakiri akĩnjĩra tũtingĩthiĩ gũcokia thitango ya itarĩ in the constitution.
Oni the public officer na ni ndacoeire kurugamirira gatiba na gugatia. Gwĩcia matirakĩmenyaga. Rĩu ngwĩciria nĩ makũnjĩta rĩngĩ nĩ mehia magũcarĩrĩria. Ũthitangĩirwo mahĩtia marĩkũ kana ũreragwo nĩ mahĩtia marĩkũ wĩ namo? Atĩ nĩ kũrĩ ũndũ njũĩ ingĩmateithĩrĩria gũtuĩria maũndũ marĩa mekĩkire Naivasha hĩndĩ ya Sabasaba. Okay. Matirakiuga ũguo maragweta o namba ya watho. Atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩteithia thirikari naguo. Okay. Niĩ ndikĩrĩ ũndũ njũĩ. Ndũrĩ ũndũ ũyũ wa mĩrũrũngano ĩyo yarĩ kuo Naivasha? Rĩu nĩ maracarĩrĩirio rĩu offensive conduct. Contrary to section 94, section 1. Yes. Section 94(1) of the Penal Code. Yes. Cap 63. Ewo ni mweru. Na rĩu ningĩ ndĩrendwo ngagĩthiĩ kuo rũciũ. Mweri 16. Saa 4:30. Nĩ tũrakĩbanga na wakiri. Na nĩ akũnjĩra. No Jeff kwĩna fitina nyingĩ mũno. Ũndũ ũraremerwo nĩ gũkumia thirikari ĩno rĩ. No nginya agatherwo mahĩtia. Rĩu kũrĩ mũthenya warehirwo motion nĩ Junet Mohammed. Akwarĩrĩria ũrĩa warĩ deputy president ũgwĩtwo Gachagua. Na tũkĩarĩrĩrio mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa nĩ augire atĩrĩrĩ. Andũ othe arĩa maraheire mĩkora mbeca na maramĩbanga nĩgetha ĩkaiye nduka cia andũ. Magĩrĩire nĩ kũnyitwo. Kimani wa Ichung'wa korwo nĩ atuĩrio. Yagũtwarwo igoti-inĩ Juneti. Yagũtwarwo igoti-inĩ Jane Kĩhara. Yagũtwarwo igoti-inĩ John Methu. Senator Methu. Rĩu ũngĩigua Kimani wa Ichung'wa augĩte ũndũ on the floor of the house. Rĩu ũmenye ũcio nĩ mũbango ũrĩa marabanga. Tondũ no nginya tũthagathagio. Yes. No na ithuĩ tugĩte tũgũkĩrũgama ona kĩhoto. Tũtirĩ wairegio tũire. Nĩguo. Njera icio no andũ marĩ kuo. Yes. Ko nĩ kuo tũgwĩtwarwo. One, niĩ ndiakinyire Naivasha. Na niĩ gwitũ ngoragwo ndĩ OCPD. Ngakorwo ndĩ OCS. Ngakorwo ndĩ undertaker. Ngakorwo ndĩ ndagĩtarĩ. Ndĩ fire brigade. Nĩguo ũguo ndĩrauga atĩ andũ nĩ mahũragĩra thimũ. Niona nĩ ũngĩoneka ũndũ. Yes. Nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ. Na nĩ ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo kũrĩ mbathi. Yarehe andũ ũtukũ. Noguo nĩguo ndoigire. Ngwĩciria ũguo nĩguo ũrakĩmarĩa. Tondũ nĩ nderirwo kũrĩ andũ marehwo ũtukũ na mbathi ya NYS. Marekio angĩ mokire na nduthi. Angĩ marehirwo na irori ũtukũ. Barabara igĩcoka kũhingwo. Na angĩ makĩrehwo na Nissan. Tondũ nĩ gwekirwo waganu mũingĩ mũno Naivasha. However, niĩ ndarĩ o Nairobi. Yes. And I was there. Ndarĩ Nairobi purposely. Ngauga ngũikara Nairobi tondũ nĩ njũĩ. Ũguo ndaiguire Kimani oiga. Nĩ gũcario tũracaria. Okay. Rĩu rĩ. Inegene rĩrĩ rĩkuo mwena wanyu, mwena wa thirikari, mũingĩ. Ndagĩka ĩmwe tu tũgũthiĩ na kũna manegene inegene rĩrĩ. Rĩu rĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ, mũndũ akwaria o ũrĩa oĩ toguo ndĩraria nawe. Nĩ kũnegena ndĩranegena. Mũndũ aragie o ũrĩa oĩ na arie kĩhoto kĩrĩa arĩ nakĩo. Nĩguo. Tondũ thirikari ĩno nĩ ĩreciria andũ nĩ akĩĩgu mũno. No mũbange ũrĩa mũkwagagia andũ atĩ nĩgetha matũmene, mũthũkie indo cia andũ, mũcoke mũtũigĩrĩre muge nĩ ithuĩ. Rĩu ũcio nĩ waganu ũkĩrĩte njano nĩ andũ mataramenya ũrĩa mareka. Okay. Uguo kuga nĩ thirikari yabangire andũ moke mathũkangie indo. Thirikari nyona ingĩũrio. Na nĩ ndiuga. Nĩ ndiuga tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ndĩratuire na nĩ ngũmenya.
Okay, mheshimiwa. Yo. Kireke twalie next week. Ugikiona kanya no ugiuke tugithungumuthange kidogo. Asante Jeff. Thank you very much. Netha imwe na ndagika 51 Kenyambe njoke kuria kwa Britam nigetha hote gukorwo ngirora maundu uria maikarite guku mwena uyu na nguririkania ati ni miaka 60 kuma rire mambire gukorwo magitungatira muingi makoretwo magitungatira muingi mahinda mari mothe na matungatagira muingi mateguthutukania kana ni mbeca urenda gukorwo kigithia cia malipo ya uzeni wi murubuye na njira njega ni Britam kana ni undu uri kurenda gukorwo gika muthikiriria ngakwira oro ringi uikare wi mundu murubuye na njira njega nikio turakwira oro ringi weciria kuigithia taru mbeca angikorwo no wende gukorwo kigithia mbeca nigetha ukahonokia ni tondu wa kuinvest badaye na uthie kura kwa Britam Asset Managers, kuna Britam Money Market, kuna Britam Bond Plus na ni kuri Britam USD Funds. We murubuye na njira njega Milele Medical Cover kuma kwa Britam ino ni njega muthikiriria andu hotinde ugithi thibitari ni tondu wa maundu matari manene ta kahoma ta kurio ni nda ta higo korwo wina kahawa kana kaundu kangita kau ningi ugikorwo wina ciana ukoragwo kirora muthikiriria no gukorwo gicirania na Milele Junior ni gukorwo giguteithiriria na njira njega na kio githomo muthikiriria murata wa ma ni uri ukoragwo gikinyanira iroto na meririria ma ciana ciake ungenda ciana ciaku ithome wega ni gukoragwo na Britam Education Policies ni kuhonokia mbeca ni tondu wa githomo kia mwana waku na ningi muthikiriria no twende gukuririkania ati kana ni githomo gia high school kana kia university muthikiriria mwana waku ni gukorwo githoma wega muciari angiona uru either ne mutino kana akue kana maundu mangi ta macio mwana waku ni gukorwo akirumbuyo na njira iria njega igukihonokia mbeca ni tondu wa matuko-ini mahau thutha-ini ri murata waku ni urokorwo agikunyitirira mahinda mari mothe ugebanga ni tondu wa maisha mana hau thutha-ini Britam your friend for life makuheaga pension solution na magatigira na waikara wega namba ni 0705 100 100 0705 100 100 uhote gukorwo kiaria na Britam igwakinya mahinda megie gukorwo ukiria irio ukwenda kuria irio cihana atia ni ukwenda kuria irio thaka irio ihana wega irio cina mucothi mwega irio icio kane thamaki kane nyeni kane githeri dry fry kane wet fry ukira ungenda gukorwo kiria wina Roycom Choose Mix pika kama wewe no wende gukorwo kiruga ta chef mundu ari irio icio kaigua wega ona tari rucine ukenda kuruga matumbi hari kanyamu tugaga kana hari kindu tugaga gitagwo Spanish omelette uratukania nyanya ugekira gitunguru ugekira dania hau thinie ugacoka ugekira Roycom Choose Mix kane domoraria kane gwacuraria ungenda icame wega wina Roycom Choose Mix mahinda maku ni makoragwo mari mega wenda maundu maku magere muthikiriria thie kura duka-ini ugure kuma 7 grams ni gukoragwo na nginya 500 grams wewe na biashara mama hari atumia matwendagirio taru kuria gugwitwo town haria Globe ni hari mutumia wendagirio hau hari ungi ukoragwo haria Koja hari ungi ukoragwo kuria Globe kana kuria gugwitwo Odeon acio othe matwendagirio icio ni makoragwo magikara wega na kio tungienda muthikiriria wifange na wikare wega na turakwira wina Roycom Choose Mix maundu maku ni makoragwo marumbuitio na njira iria njega ririkana twihana nawe muthikiriria Kenya ithu turenda thayo na nitugukorwo tugicokereria thutha wa ndagika tari kuna muthenya wa muthe tugukorwo na CS ogwitwo Lee Kinyanjui ni CS nitugukorwo twinake muthenya wa muthe tugicokereria nituguthie kura kwa Britam kuria na kunyua iturie ngai kiuria uyu mwaka wa hiti turi muriranira muthenya tigio ni ngai no yori bakanake ugandi gacokera iyetia na itirie nyongi ni kegimaraga ikarumukia runyondo ngai twagokairo turi irie no tuinukie uigithanio na urumwe ituike utheri Kenya muramukiria mumenye thoito nene ni urimu na mathina tonina ungumania turonge Kenya icure murimi ni amenyererwo ni thahabu ari Kenya aria twacagurire
magatahe mainũkie mamenye ciana cia ndigwa igakwĩra mĩgongo tũtũire na kĩrĩro na ruo rũrĩ ngoro twana tũmahititega igathiĩ kwahĩra nda nĩguo kugo nĩ arũme ĩtekwo nĩ athamaki kaiguanaga icokoro Kenya wĩyathi njata itũ ndindĩkwere magũrũ nayo njigwe rĩ gũtũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũhingĩrĩrie iriũko tũgĩe wendo wa ngoro itore wa Judasi komuna kaigũ wa nyina wendani ũrũme nyambo ũcio wanyuire muma mũru wa nyamũkano kugatwarwa gatahĩkio Kenya tũrenda thayũ nyũmba itũ Gĩkũyũ kũmwĩra na iyo mwaga gũkaĩra Ngai mũtigakwĩya rĩngĩ kamira yahoire handũ ĩngĩ ũra mũtwe yaingĩra nyũmba ĩkĩiyũra mwene ahoyage ũraro ona ndĩkwenda ũndũ ũngĩ kwenda gũikara ũguo ũcio tũmwĩtaga Joseph Kariuki wa Kĩarũtara rũmba rwĩtagwo Kenya tũrenda thayũ reke twambe tũgeithio nĩ minister wa thirikari ũgwĩtwo Lee Kinyanjui arĩ governor kũrĩa kaunti ya Naikuru na atanauma harĩ kiugo agwetete na nĩgĩacokire gĩkĩrĩa mũno kiugo kĩu. Karibu sana governor, former governor. Gracias. Thank you Jeff na tugete na ikeno muthenya wa muthi gukorwo turi guku Inoro. Yes. Niguo tukihote gukorwo tukiaria na thikiriria na muno gutera ta ciugo igiri kana ithatu iria igitukonie. Thank you. Hey, maundu maria wagwetete karĩ kĩ nĩkĩ wonete? Kana no kũratha ũrĩa mũndũ kana no ũrĩa mbũgũ ciumbaga mũndũ atekũmenya. Tũgũciario kahora. Nĩkĩ wonete in general tondũ ngũci harĩ ũndũ wonete ũkiuga andũ arĩa tũrathura twĩmenyerere mũno? Tondũ kaingĩ gwĩciria Mũgĩkũyũ amekaga decisions ciake in an emotional moment. Na rĩrĩa emotions ci high, reason is down. Koguo later kaingĩ tũkoraga nĩtweka kĩũndũ na ruo mũno tũgacoka ku regret. Koguo ndageragio kuga ĩyo na ndarikana na kwĩ hĩndĩ gwatuĩkaga tene I think it's 92 ati ona ngui ingĩokire na kĩama fulani nĩngĩacagũrirwo 92 not yes. Even now uone kuga we are very emotional when we are making political decisions na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu when the emotions go down yes. Tũcoka kwĩũria kagwathire atia ndacagũra rĩ MCU ndacagũra rĩ hathi atia so I think that's just the main na nĩ ũndũ it is as old as even in the 90s tuciari uhoro wa muthenya ũyũ etagwo political behavior ya andũ ĩhana na ĩyo nayo no ĩkorwo ĩtarĩ very strategic tondũ nacio decision ndũramake cia muthenya ũmwe acha koguo the point is andũ makorwo makamenya nĩguo tũrenda na mĩhĩtwa itũ nake neno na ti atĩ nĩ kĩndũ ũgwĩka ũmũthĩ ningĩ rũciũ uge ndũrenda nĩ ũcenjirie it can't work the way katiba na kĩrĩa thondeketwo nĩ matua ma mĩaka 5 memega na marĩa matarĩ mega na marĩa mehe gatagata-inĩ mothe nĩ mĩaka igana mĩaka 5 karibu sana tũgũkorwo tũkĩaria na Lee Kinyanjui nĩ CS kũrĩa thĩinĩ wa thirikari nĩ egũkorwo agĩtwĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa biacara na ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na mĩrutĩre ya mawĩra na ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo atĩ kambuni nĩ irahingwo mũno nyingĩ gũkũ Kenya nĩguo kana tiguo nĩ egũkorwo agĩtũthereria icio ndeto rũcinĩ rwa mũthĩ Rĩrĩ Kenyambe ngũtware kũrĩa kwa Britam tumĩtaga Africa's friend for 60 years marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, South Sudan, Malawi and Mozambique. Gũkũ nĩkuo makoragwo. Wenda kũigithia mbeca ciaku thĩinĩ wa money market fund, wenda kũigithia thĩinĩ wa bond, wenda kũigithia thĩinĩ wa US funds, we mũrũmbũiye. Maũndũ megiĩ medical mũthikĩrĩria nĩ marĩ medical kana Milele medical cover kuma Britam na nĩ makoragwo na ĩngĩ Milele Junior. Ta ũguo tu gĩthomo kĩa ciana ciaku kĩa high school kĩa university ũngĩenda ciana ciaku cikare wega ũtarĩ na mathĩna ma mbeca, Britam nĩ mũrata waku wa hakuhĩ. Ningĩ nĩ tondũ wa maisha mana hau thutha-inĩ mũthikĩrĩria
ambiria gubanga muturire waku uri ugathie kuritaya no kiritaya wega wina ga pension kega nikio Britam marakuhe mweke ucio wa namba ici 0705 100 100 ethe tugukorwo tugikunengereria mweke ucio uhote gukorwo kiaria na Britam. Udura wina bata ni kumenya riu kigio na minoga ya kwaga mbeca ni ukoretwo wina yo miingi wetha nduraciona na kwiragwo ore uracietha muno niguo ciagaga no reke tukwire ati turakuhe mweke wa gukorwo wina mbeca muthako-ini wa mbeca maisha tuguthakaririe muturire waikare wega wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca bari thiini wa tabarira citu ciothe hinya *272*1# urumirire mitaratara mbeca maisha na hitukine gathurimo ni BCLB license number 199 muthako utumwagiriru kuri mundu takinyitie miaka 18 betting nayo irikanaga neo igukuire meciria na muhewa maina ari hareke tuthomere mohoro nigetha riu kuma hau tuikare thi twarie na CS twarie ciigie uhuru wa biashara Kenya trade goko gwitu Kenya na ure maundu magikaire na haria turugameire kana turathie wega ka tutirathie wega thaigiri cia rucine mathaa tukirikanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itahiriro ria umenyo na ugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ni Roshine rwega ithaine riri turi ria thaa igiri uri mucini wa utugino tana Inoro FM gumenyithie mohoro maitha riri na njira nguhi. Thina wonyui wa njohi cia ndugugio na uhuthiri wa dawa cia kurebia ni uthiite na mbere kugumira andu ethi na ginyagia athuri muno makiria gicigo-ini gia kirima. Aciari na muno atumia maroiga wendia no nyui wa njohi icio ni ugwati munene muno makiria kuri njiarwa cia thutha-ini. Na kurumirira uhoro uyu ruhonge rwa kuhurana na uriu rwa Nakada rurendekithia njohi ndikendagirio mundu utakinyitie miaka 21 na uhoro uria uguciriirie moni ngurani twaria turamenyithio ni mwandiki tu kuria rware theuri wa Bogo wa njohi makiria thiini wa gitaru gia gatagati wa bururi thina ukoretwo gumeire micii mingi thina uria ucungiriirie nyagie micii gukubobana na oho gucungiriria ikuo. Tuge njohi ira maranyua ti njohi ya kawaida tondu riu njohi ciri chuva irateo barabara wacoka wakora mundu ri mwanake uguo muraigua mukiro ni akuru ayari ni gwithugumira marathi magithugumagira ni tundu turateithania na andu acio. Makinya maria thirikari ikoretwo gitacukia hari kuhurana na thina uyu mamwe makoretwo magiciara matunda no matunda maya matikaraga ihinda iraihu kuna thina uyu no ucokaga ringi. Anake anini tutire manyuire bangi manyua ke na turarwo tumahana mikanda tukuhanda kumahana tugukioha thuri na mikanda iciana na tugucioha niguo gwetha kihonia gia gutura ya thina uria ugumeire unyi wa njohi itari kihariro guku bururi-ini. Ruhonge rwa Nakada ni rukite na mwatho maria ruhonge rugite ni meakunyita itemi hari kuhitana na thina uyu. Kuringana na mendekithia ma Nakada gutire mundu urinyuaga njohi kwendia kana kuhuthika hari kugathiriria njohi atakinyitie miaka 21. Kuhinga wendia wa njohi utoro micini makiria iria irendio kugerera thimu kana nenda-ini. Nakada oho ni endekithĩtie iheo wĩigĩrĩrĩki wa gũthingatithia mawatho maya iri na unyitanĩri na thirikari cia kaunti. Okaga ona nginya kuma kiroko gukorwo warebi guku maihũire tondu kuhingagwo murango wa mbere no anathutha ni muhingũre mendagirio anathutha. Oho Nakada ikiuga no nginyagia irabu kana cienderio cia njohi ikoragwo uraihu wa mita 300 kuma harĩ thukuru kana nyumba cia ihoero. Kuringana na Nakada uthiri wa njohi gatagati-ini ka arutwo a thukuru cia muthingi uri iguru gukiringithanio na secondary kuna arutwo 156 nio maranyua njohi bururi-ini gukiringithanio na 82 a thukuru cia secondary. Na niguo kurunga mitugo ya aria morire mutondo-ini wa uthiri wa indo iria gananie ruhonge rwa Nakada rukendekithia gwako gwa iceceni nyingi cia kurunga mitugo. Handu-ini Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri njeta theuri wa Bogo. Ikundi cia muingi bururi-ini irendekithia thirikari ikirire muno guthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi kuria Nyandarua. Gikundi kioikaine ta Public Eye Kenya kuhetukira kuri murugamiriri munene Dagitari Maiko Munene
kĩendekithĩtie mũbango wa kũheanaga gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kandarathi cia thirikari kũrĩ atumia andũ ethĩ na arĩa marĩ wathe ũkinyanĩrio. Simon Igure na riboti ĩno kuma Nyandarua. Wagi wa mawĩra gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ nĩ thĩna ũgũmĩire bũrũri na gĩkĩro kĩnene, na mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩikia mateta mao kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano na kũhinyĩrĩria thirikari ĩmaririkane, amu aingĩ ao matirĩ na wa gwĩka thengi yao gũkorwo mathomete. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa twĩkĩte gwa kahinda ka mĩeri 6 kũronania atĩ bũrũri ũyũ wĩna thĩna mũnene mũno, na thĩna ũyũ ũrathiĩ na mbere ũkĩnenehaga o mũthenya o mũthenya, na twarega kũmũrĩka thĩna ũyũ tũkũingĩra irima rĩriku tũtakahota kwĩruta. Na thĩna ũyũ nĩ wagi wa mawĩra wa mbeũ njĩthĩ na makĩria arĩa athomu na matirĩ mawĩra. Kũringana na maoni marĩa tuoete kuma kũrĩ raia nĩ retĩkanĩria wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ thĩna mũnene mũno na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo. Ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ gĩa Public Eye Kenya kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kaunti-inĩ citiganĩte wonanĩtie atĩ magoti ma igũrũ, aruti wĩra a thirikari kũhurũka wĩra na mĩaka 60, mũthutũkanio gatagatĩ ka mangĩ nĩ mĩhĩnga ĩgũmĩire rũhonge rwa wandĩkani wa mawĩra. Andũ arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ kwanja MCA nginya rais matigaikarage makĩria matĩna merĩ na itĩna rĩmwe rĩgĩkorwo na mĩaka 5 ta ũrĩa president na magavana mekagĩrwo gwa kahinda. Kũringana na kĩama kĩu, gĩcunjĩ kĩa watho kĩrĩa kĩendekithagia mbeũ njĩthĩ, atumia o ũndũ ũmwe na arĩa marĩ na mawathe magakorwo magĩthukĩrwo gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kandarathi cia mũingĩ gĩtikoretwo gĩgĩthingatithio, na ũguo kũima mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Mweno internship kana ona attachment ĩkorwo ĩ part ya kwandĩkwo atĩarĩke internship mwana ũcio onekane ena ũmenyo ũcio no absorb no oyo nĩ thirikari andĩkwo permanent. Gũthiĩ ũhoro ũyũ wa mawĩra kũhingũra biacara nini nakuo nĩ kũritũhĩte mũno, tondũ kũingĩria mĩrigo thĩinĩ wa bũrũri ũhingũre ka biacara kanini ona kũgũra rokari icio cina goro mũno, na horo wa ma licensing nacio thirikari ĩgekĩra mũrigo ũngĩ mũnene. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Riboti tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ino nĩ ceceni ya ũtugi na ũtana. Inooro ene Inooro mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtugagia tũhiũ. Icitikuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũ ũtoĩ. Inooro ene Inooro mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtugagia tũhiũ. Nĩ thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka 9 na twĩna waziri haha rũcinĩ tũgũkorwo tũgĩcira maũndũ megiĩ trade. Waziri, ũmũthĩ nĩ mũthenya ona wa kũririkana mbeũ njĩthĩ, na nĩ mbeũ njĩthĩ nĩo aingĩ mũno gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya, gwĩciria twĩ about 60 to 70%. Hihi na no makĩandĩkagwo mawĩra gũkũ gwa trade na kũrĩa kũngĩ. Mũgambo waku kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũkĩrĩ naguo rĩu thaa ici rũcinĩ kamũira tũingĩrĩte thĩinĩ wa topic cia mũthenya ũmũthĩ? Gwĩciria kwanza nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka gũkorwo tũkĩaria na andũ aitũ na tuge nĩ wega andũ magaikara magĩcokanagia ndundu na gũkĩaria tondũ mĩario nĩ ĩrũngaga maũndũ. Na ngiuge atĩ mabũrũri ma Africa nĩmo makoragwo mena the highest population, actually Africa and Asian countries nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩna the highest population. No ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩrora population ya Kenya andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa ethĩ. Na ũcio ti thĩna, that is our strongest advantage. Na kĩrĩa tũkwenda twĩke nĩ atĩ mbeũ ĩno njĩthĩ especially ta gũkũ Kenya ũgũkora anake aitũ nĩ andũ athomu mũno. Wahota kuona mũcemania na mũndũ na kũu gĩcagi-inĩ ũguo, no maũndũ marĩa oĩ na marĩa athomete nĩ maingĩ mũno. Kũu thĩna ũrĩa mũingĩ twĩnaguo nĩ tũmenye ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩteithĩka, mahingũkĩrwo opportunities, na mũno makĩria makorwo me part of nation building. I think that is a big issue twagĩrĩirwo kũrora kana nĩ ũrĩmi kana nĩ biacara na marĩa mangĩ mothe. Na ningĩ njuge
tuige ati anake itu especially ona arĩa mahotete kuona kamweke ga kũruta wĩra gũkũ arĩa ona arĩa mathiĩte nja, one of the most respected workforce actually within the continent nĩ andũ a kuma Kenya. Yes. Koguo gĩthomo gitu na work attitude itu nayo nĩ hetwo gĩtĩo kĩnene mũno. Koguo nĩ tũkwenda gũkorwo twĩna opportunity ya kuona ũrĩa tũngĩhota kũmateithia to be part of the mainstream economy. Yes. Rĩu the ministry no yaku nĩ ya investment, trade and industry gũkũ gwitũ Kenya. Tũrũgamĩire ha wakinya nĩ maũndũ megiĩ trade, tondũ tũkoretwo tũkĩigua kwĩ mbara yaumĩrire gũkũ Kenya na South na North Sudan ũhoro wĩgiĩ macani maitũ. Na tũkoretwo tũkĩigua inegene rĩa bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Kenya mũrutithanirie witũ wa wĩra nao. Hĩndĩ ĩrĩa iroka na iria iraingĩra gwakorwo atĩ tũkoragwo tũkĩrĩha indo mbeca nyingĩ mũno kũgĩra indo na kũu nja wa bũrũri. Hihi ministry no yaku tũrũgamĩire ha currently? Thank you. So wabere nĩ wega kuga atĩ wĩra ũrĩa mũnene wa ministry yakwa nĩ kuona kĩrĩa ũrendia na kĩrĩa ũragũra rĩ nĩ ta kĩraci na maguta, no, to balance the two, that imports and exports citigakĩre. Wa kerĩ nĩ kwaria na Ministry of Agriculture nĩguo tũgerie kwambatĩria umithio witũ, okorwo nĩ macani maitũ maingĩhe, okorwo nĩ kahũa kaingĩhe, okorwo nĩ mũcere ũingĩhe, na harĩa twĩna deficit tũgakĩgũra kuma na nja. Ningĩ iria twahota gũkũria in excess tukahota kwendia. Na nĩkĩo tũkwenda gũthiĩ bũrũri ta wa Sudan, Egypt, Dubai na kũrĩa kũngĩ gũkorwo tũkĩhingũra. Yes. Koguo no nyende kuga atĩ ũhoro wa wendia wa nanja nĩ tũhotete kũhingũra mathoko manene mũno. Wa mbere nĩ mabũrũri ta ma UAE, na ngwĩciria UAE wega no kiuga Dubai and all those areas. Yes. Nĩ kũndũ kwĩna ũtonga mũnene, na nĩ kũndũ ũtakĩrĩmĩkaga. Koguo they have a deficit on food. Na arĩa mendagia nyama na irio na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ tũratwara a lot of our products. Actually fastest growing area itũ ya biashara nĩ mwena wa UAE. Ningĩ kũrĩa tũngĩta European Union, mabũrũri ma Europe, na kuo twĩna partnership agreement ya kwendia irio kũu, na kana nĩ kahũa, kana nĩ macani, kana nĩ vegetables, kana nĩ mahũa, mothe tũrendia mabũrũri mau na njĩra nene mũno. Na nĩ wega kuga atĩ Kenya nĩyo the biggest producer of cut flowers. 40% iria citwaragwo ciothe Europe cikoragwo ciumĩte gũkũ Kenya, kũrĩa Naivasha na kũrĩa kũngĩ guothe. Koguo tũrĩ amwe arĩa endia anene, the biggest producers of cut flowers. Wathi mabũrũri rĩu ningĩ ma kũndũ ta Africa, nĩ wega kuga atĩ macani maitũ kaingĩ magũragwo mabũrũri marĩa maithiramu, kũu nĩkuo macani mathiaga mũno. Pakistan, Iran, Sudan, Egypt na marĩa mangĩ mothe. No nĩ wega kuga mabũrũri mau maingĩ kaingĩ ũkoragwo marĩ na tũndũ kana tũharo haha na harĩa. No ũguo nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, ona ũkĩhana ũguo no mũhaka tũmenye ũrĩa tũrĩendagia. Na rĩrĩa kwĩna conflict nĩkĩo kuona ningĩ kwagĩa na andũ maũndũ kaũndũ karĩa twarĩ nako Sudan. No wega nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, eventually cai no ũrĩnyuo, no kwendio directly kana ndũkwendio otherwise. Na no mũhaka tũkorwo na ithuĩ tũgĩka kĩndũ gĩtagwo diversification of our markets. Na nĩkĩo tũthiĩte kinya China nĩguo rĩrĩa tũkote kũhota kwendia gũkũ tũkahingũra thoko kũrĩa kũngĩ, nake mũrĩmi agakorwo ena njĩra ya kwendia mahinda o mothe. Gũkũ within Africa, Tanzania na kũrĩa kũngĩ guothe, we are the biggest economy within East and Central Africa. Na mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku Kenya nĩ ya overtake Ethiopia. Na ngwĩciria nĩ wega andũ mamenyage maũndũ mamwe, tondũ rĩngĩ nĩ tũkoragwo twĩ very inward looking, tũkakũrora even within the continent. Twahĩtũkire Ethiopia, koguo we are sixth biggest economy in the whole of Africa. Na ningĩ ũndũ ũngĩ wa bata nĩ atĩ currency kana ciringi ĩno itũ, kĩmera kĩhĩtũkĩte kĩa mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ mĩthiru, African currencies nĩ ikoretwo ina thĩna mũnene mũno wa devaluation. Kũndũ ta Ethiopia the currency yathire thĩ by over 50%. South Africa the same, Egypt, Nigeria, most of the currency cirĩ na thĩna mũingĩ mũno. But in spite ya turbulence issue across Africa, nĩ wega kuga atĩ our shilling has remained very stable. Actually it is the best performing currency in Africa. Rikogo thina witũ nĩ kũria atĩ this best performing currency should also be felt by locals. That is now the message that we should be seeing. How do we transform this good performing currency to be felt by a local person? Ũkĩrĩmaga kana ũkĩrutaga biashara ciake, na nĩ tũgũkinya hau nĩguo tũkĩhote
guthathaura how the missing link horo wigie mbeca icio gukorwo ciagite tondu murimi niwe uratarakigua wega kana ndaraigua kindu muhuko nitugukorwo tugikinya hau no ndiraroraga report ciarekereirio ni Kenya National Bureau of Statistics kiuga ati industry ya waki ni rathire thi muno na gicunji kinini we ona thengia gukorwo twina housing irako thiini wa counties ngurani ni hari thiini manifesto ya Kenya Kwanza. Hihi uratwira thiini wa Africa ni tureka wega kana urauga atia? Ndageria kuga no institutions ta IMF na reage wera only go to teithia na information kana data niguo na tuke make decisions to akoro trash make based on the information across the world no ni wega kuga in the construction of building affordable housing is a critical component na ngwishira gutire mundu ugiuga ati ndari ona affordable housing ihana ati one form or the other kana wikaraga na Ikuru kana we Mombatha kana we Kiambu ni utunganite na nyumba icio hari iri na njuge tondu kuri iria cianjitie kuri kana ikanjia guikarwo andu matigakorwo mari haraya muno na maundu maya tondu kaigi nyumba ici ikoyo no wa Kenya tawe kana tani kuguo mundu wothe eligible na ni arenda wega ni kwi register na nyamu yo na ndurendwa ati ukorwo muoine na ng'ania kana u ciothe mundu ara register online niguo riu uria gwakoragwo na hau thina kavere ati migunda riu uraikara ugakora mugunda uyu na Ikuru niguo tukoragwo mugunda no eka 200 ntwagayanio mundu owega kuota kundu gutuire kuri magwo ngano ri kana bebe ugakora riu icio ni buroti cia ndu guikara kuguo twathi na njire yo ri kuri irio ciumaga ni gukaga kuguo thirikari na weka ugati tutuke tuweka icigiri twake ngorova 15 andu acio mangiathie kuguraga kuota na wanith na kuri yari othe moke haha and it is a better way ni ratuteithia mwena wa agriculture ni ratuteithia manufacturing ni ratuteithia mavudi maito mone wira kuguo ni wega kurora affordable housing even from an agricultural perspective so do we have very huge pressure ya migunda itu ngira ta Kiambu kundu gwatura kuri magori kahua niguo the niguo twikire kwandu guikarwo na tondu ni kurathi uguo ri na ko kahua gaitu gagathio kakunderete koguo riria tureka miako itu from a vertical point of view ekwambata andu ha kwarathi nyumba ciothe na ithie ntukorwo tugiteithia niguo buru itu ndugakoragwo ati tura import kana kugura irio tugihotire kinya kuri maguku koguo housing ni roro in terms of employment ni roro in terms of agriculture na nigi in terms of decent livelihoods ni ukuririkana kwi hindi andu moka thungu moka undu uria munene monagio Nairobi ni kivira muoni uria andu maikaraga guku mathina maingi that is the transformation irageria gwiko niguo riu andu nao makorwo makilive in dignity no ni wega kuga ati economy ya Kenya ndihana uria yari tene ati we were just dependent on coffee and tea let's say 20 years ago the Kenyan economy is very diversified in fact within the African continent yani we have sources nyingi muno tari diaspora ni Kenya nzara mathieteja in the last 3-4 years the returns kuma kuri ni cigihite muno kinya igakira kahua returns from coffee wona oka maundu metagwo financial services nayo Kenya is leading uguo ni kuga ati even countries within the region ugukora they are relying on Kenya for their financial services pension funds cia mavururi matukuhiririe ciothe nacio ci investaga ku including the Nairobi Stock Exchange kwa gutageria kugatiriri Kenya titate ni uria yare ya kahua na mashani peke yake mahua ni toga we are doing about 40% of what is sold in Europe na maundu mangita mau uguo ni kugatiri tiate maundu mothe ni mega I think it would be a lie to say that na gutiri vururi uri wakinya handu kaugatiri maundu mothe twendaga gwika itwarikia ona hindi ya Jomo kwari na maundu maguo ona hindi iriku but the point is mathina maria twina mohindi yo na ithu tukamenyera tukuhota kuma solve at any one given time na kuna challenges that we must agree but the point is the leadership that is there people we have elected from all levels all the way from the MCA their responsibility ni to make sure ni marra maundu mau hihi desk yaku rucine ndwaga kumenya uria bururi wikarite niki tureka wega nakio na ni economy ku rona igikururia kana ra struggle a bit so first juge at in the business sector retail
ando matiri na purchasing power uguo ni kuga kondo kare uthiaga nako ina supermarket kugura ni kanyihanyihite uguo agikorwo ratumagira ngiri igiri ringi wakora wina ngiri na matano uguo so na the notion mainly tukiurora ni tondu hena bia nyingi national and county governments owe to contractors. Now, in this budget, the national government need a factory something like 80 billion shillings. No financial year, let's say the processes are ongoing and they will be completed. No, the more you pay, the more shirigira the muhu kuini wario ge na kiagadi akagora kanyama kagora mwana wake fees akareha rent biashiti akiaja guthiuruka. So the next stage national counties shiro the same thing. Bia shiro the way nashio. Kana mundu wa supply the dawa kana thondekire kavarabara othe ni mariho. Na hatiri vata uthi kwajia barabara ingi kana maundu mangi manene utambite kuri handu agicagi kiu aria makurutire wira. Koguo tiwega ati andu maugaga ni ndina ngiri 20 no ndirihitwo ni thiri so tungihota kuriha uguo as government na tutikaheane wira tutari na bia that would be the first way to release beer into the economy na wona bia cianjia guthiuruka gutiri mundu ona uri tarutagira wira thirikari ona uri wendagia bebe uri wina matatu uri wina bushire gutiri mundu tateithikaga koguo turagere kuga let the money flow ithiuruke so the retail sector is one area the second area that I would think that is doing very well is the export business na ndenda kuweka mweke gaka kwira andu aitu ati ni wega we take a back step na turore the area of exports and any banker will tell you the people in the export business are doing very well ndiraragia na mundu o exportaga firiviri to China tutigeta committee demand yo na tugenda kinya mathia mavururi mangi makagura niguo moke mendie ku na no igwa ni twathie kundu ta China na twauga turarehaga duty ya 10% mau mothe ritwerekeire gwikira na agreement niguo tweherie duties ciothe koguo kana macadamia kana avocado reda kwendia there is an opportunity for you koguo in the export sector the economy is doing well mwena wa construction ni harari na thina tondu andu aingi aria makaga nyumba na manyumba maya manene tuonaga kana ona iria yakuyo kwenda gwaka aingi makoragwo mathiete vengi gukomba riria interest shirabatire shirakinya up to 18% 19 almost 20 ri nawe guthia gukomba ri ni ukuigwa wacoka na thutha no in the last say 5-6 months interest rates nishikoretwo ikanathi koguo rushikido around 14 koguo the construction industry is directly connected to the interest rates that the banks are charging. So about 70% of the houses are built on mortgage. Kana loans kuma kuivegi. So when the interest rates are too high, then adoigini mekore mone gwaka. Koguo na wewe otoga tutikinyete hara tugenda, but the interest rates are coming down and therefore we are expecting to see a high building or construction industry. Maundu meri nigetha twambe tuikirie hanini. Uhoro wigie mucere uria umaga Pakistan kurerikana ni muingi muno guku uhoro wa mucere. Number 2 ni uhoro wigie bebe iria nyingi turaria kurerikana ciumaga bururi-ini wa Tanzania na ikaima bururi wa Zambia. Matumbe na indo iria ingi ciothe mu Kenya akauga atiriri thirikari ya Kenya ri ni heaga mugeni mieke ya kurehe indo guku makariganirwo ni murimi wa guku. For example, ungenda kurima ngukuri na guku twina elimi ya matumbiri, cost of production ne thiete iguru muno. Ugu itumbiri no nginya uririe die iguru. Gwiciria itumbiri gwitwo kienyeji turenera kinya ciringi 600. Korea itumbiri ringi ya grade rikinyagia between 550 570 to 580. Netia ugiuga hii kuma ministry yaku mureka nigetha gutigira ni mwa safeguard market itu kwaja tugicoka gwita mugeni. The economy is very interconnected. Na gwicira no tutanyitaga. So urimi wothe kana wa ngurwe kana wa ng'ombe kana nguku the most important part ni cost of feeds. Iria turahe nguku yori ni bia cigana per kilo. So na irio icio ithondekagwo na ki input cost ya irio cia nguku ri tie guki determine bei ya nguku. Koguo ndĩrenda kuga ati irio cia nguku kana na cia ng'ombe na ngũrwe the input cost ni indo ta sunflower na soya. So bururi wa Kenya
maguta ma kuruga cooking oil about 95% ni imported. Mau mwa imported murari import kido already refined. Ko na byproduct. Vururi wa Uganda ri makoragia sunflower. Mao kama karuta maguta ma kuruga na the remnants kana kiregia tigara rigathi guthondeka animal feeds. The same with soya na maria mangi mothe. So the biggest problem ya agriculture goko Kenya ya animal kuikakiria ni ati irio citu niciagire goro tondu ni twetikiri na tihoro wa riu ni kahinda. Handu hatukuragie irio ici ni tukaruta maguta na ici gishigathi animal feeds. So our egg is more expensive than a Ugandan egg. No rudo ria wavatania ati ni turageria kuonora tukuriverse uhoro ucio. Kogo ni tukwenda kuga tari Uganda they only import 55%. Kogo 45 ri ni gukuria marekuriria. Na nikyo kuona ona mundu othe renda kugura soya kaingi magura kuma Uganda. Tanzania about 60%. Kogo na 40% area makionaga ku. No Kenya you're talking about something like 10 or less percent. Kogo turageria kuga the first step towards solving a problem is understanding it. And understanding it is reducing the level of palm oil that we are getting from imported. Niguri tuaje gukuria our product. Ere guthi guthondeka maguta ma kuruga na ithie to make our animal feeds cheaper. Na ndenda gukwasha tondu mauti maundu ngi kana muthenyo umwe kana wikia declaration. Ni kuheana incentives to farmers na waria marirehaga tukanjia kumera you cannot import more than 60% of your total output. Niguo nao maje gu contract arimi magoka kuri wewe na eka 10 magakura nguriria soya. So yo magura ari matigu itiga the balance ithie gathondeke animal feeds. So that's a big issue about na nikioro na iria ni riathiri ogure itwika the cost of production high. Wona ni itube wona ni ngurwe na maundu mau mothe. Ko tugera gukuria sectors ici no muhaka to address the cost of feeds. Mushere naguo urauma kuria Pakistan arimi haha no maranegena aya megwitwa andu amwea naguo mushere ati horo waguo. So ni wega kuga kuri products imwe Kenya tari yahota gukorwo self sufficient. One of them ni ta ngano. Na ngano production ikoretwo igithie thi ni undu wa reasons tofauti including ugu tukuga migunda kuthie kigayanagio wewe gurire kuota na nijoe kuota andu magaka manyumba maingi muno na riu mugunda urare wa ngano mbere nundu production igathie thirite ugu toguo na kahua no irathi na nikio thirikari irahe maundu ma affordable housing to reduce pressure on agricultural land. No riu tondu twakiuga ati tutiproducaga enough wheat na enough rice to muhaka tuke import the balance. Koguo thirikari ira ikiteri ni gukorwo ina institution itago AFA. Niguo kamenyaga to produce kiwango giki na balance nino koguo no muhaka twitie. No gutiri hindi turehaga muchere kuma nanja guku kwina muchere wa arimi utaraguru. Angikoro kwina undu tocio is good to know. No the system is that muchere ni twathondeka wa guku no ndu kuigana. Ugo no muhaka tugire. Mavuri mara magi magikoragwo na excess rate Pakistan na India tukagura ku. Thank you very much. Na tugiukara kioshokia kiuria giki president ni araugire mabũrũri maria kana kambuni iria nene cigithitie guku ri irio kuo no warora ma report maria twandikagirwo either ni magatheti na ma international marauga kambuni nyingi muno ni irahinga guku na ikaguthuka bũrũri-inĩ wa Tanzania ni tondu wa cost ya thitima etc. Tugicoka actually no ucoke kiuria giki nigetha mundu ndagathie na mundu kwendaga guthikiria he mundu ndona anyandikira ha 2289 makambuni maria marokite international companies kana makambuni ma kimabũrũri maria mokite Kenya ni marahinga ni tondu wa high cost of doing business, kana electricity, kana taxes, kana friendly environment, kana volatility, mirurungano, uhoro wigie inegene ya political temperatures, niguo kana ni ndeto iria njiguaga riu kinjira ati ti ciama riu reke igikwire no iregi mundu ndemenyaga what their true value is. Kenyans don't know their true value. Ugo ni kuga riu andu aria marenda guka guku twathie na mabũrũri mau ma nanja andu aria othe marorie ni kumangiuka tutware tuthi tugekio no ira ndirari Tatu City guku Kiambu
hena factory ndirathire ikwandika andu 5,000 ni hindi rathie kurika ni ya guthondeka PPE ici cia surgery na gutiro nemwe radio guku ciothe ni cia gutwarwo murimo there are like 20 factories a scale never seen in Kenya before guku mwena Isinya na Kitengela ugethi na kuu uguo twina makambuni ungiingira like the factory itself is like 50 acres. Yes. Imwe one factory end to end yakitwo kinya mwisho. Kugo no nyende muno kuhoya a Kenya. Ugiona Kenya shilling is becoming strong and stronger compared to other currencies. Warora ugotoga makambuni maria mokite na andu icio ciothe ciukite, Kenya is a very good destination for any investor. Warora mabũrũri maria maturigicĩirie ona kuri andu aingi muno marauma Kenya, Ethiopia na Addis Ababa na mabũrũri mau mothe magiukaga Kenya. In China, in Europe, all those places andu marenda guka guko Kenya. No ri watu akora twacemania haria na ithi tukiria Kenya ri ni ithi turauga ti kwega ona ni mathire Uganda. Riu andu Uganda kwanza maigua tukiuga gwa magwa na mitheko. Tondu ni moi ihoya riao ona cio ona ciana ciao ithomagira guku no riu mu Kenya wendera na bata wako wao araje guku no ucio rakwira uria makambuni mahingire magithii Uganda ukamuria tahe maritwa mau acio mahingire ri he maritwa mau so ndironire gatheti igikiuga yandikite maritwa hau kambuni ira ndironire ni CMC only gutiri ingio ne mwigiga ni njui nayo CMC yahingire Kenya Tanzania na kundu guothe because it was a global decision to come down. Hira trathiite Ngeretha Britain turasainire na kambuni etagwo Lloyd's Insurance. Lloyd's is the biggest insurance in the whole world. Meri etagwo Titanic was insured by Lloyd's. Irokire guku for the first time. The biggest medical insurance provider etagwo Bupa in the world me guku gwitu. Kwogo ndageria kugatiriri ndikaniro wakora tondu tukiuge turi wa guku uri okoraga aikaria handu o matiri mamenya true ya value ho no kiri ni moka na mona value yo na nikioro na andu meguka mone bata wa bururi witu no ithu tondu nitwirirwo ria gwikuru gutire kindu kirutaga wira maundu ni mathirire tugwikara ha twinyitite ruthia no andu angire meguka maume kinya Somalia na mabururi maria mangi mothe maume kinya America na kuria kungi guothe moragie kai guku ni Kenya cirigire ni kuri bururi toriko toyo no ene bururi merirwo maikare haria manjagie kuria tari tamarumirwo so ndageria kugatiriri ni tuikare thi na twiyurie tutingikorwo ati bururi witu andu othe ni marona ni mwega no ithi tutirona ti mwega na ni wega gutafautisha nie ndiraiguithania nawe siasa kana ndiraiguithania na uri ungi no Kenya ni itu Kenya ti ya mundu ungi u niguo bururi witu koguo ni wega tutikahe andu negative stories to ugukira utore wiragwo mundu negative ukuona the other in negative no ndenda ukwira even in the stock exchange right now andu aria marahebia ni kuma murimo ni kuma America kiki marona ithu tutarona ri ni kiriko very good nĩ thaa igĩrĩ hĩtũkĩte ndagĩka 33 twĩ haha na CS ũgwĩtwo Lee Kinyanjui CS wa ni cabinet secretary wa maũndũ ma investment trade horo wĩgiĩ iganda na tũrakĩaria horo wĩgiĩ Kenya ndũmĩrĩri ndĩrona cigĩũka nyingĩ mũno harĩ mũndũ wa njĩra na harĩ na kĩũria ngwenda kũria CS horo wĩgiĩ magoti marĩa maragathĩkwo nĩ Trump kana nĩ megũtũhutia ithuĩ ta bũrũri kana matigũtũhutia globally ni ndaigua andu makinegena China ni njiguite makinegena mabũrũri mangĩ maranegena makauga ni unfair uguo CS ihane gukorwo agitucokeria ciũria icio ndũmĩrĩri yaku nĩ gũtwĩkĩra 22989 ndĩrathiĩ na mbere na gũciamũkĩra no tũrĩkĩaria ciĩgiĩ ũteti tondũ akĩrĩ o mũteti na ngũkĩmũria ciũria o igĩrĩ ithatũ tukimenya ũrĩa bũrũri ũikaire nĩ thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 34 na mathaa kwa Inoro FM tukaririkanio nĩ mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtwe mwekwe kugerera nenda-inĩ citũ cio kinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa tuginotana wenda gĩtharĩ kĩega mũcamo mwega Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe.
wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no igacina mũhuhu Inoro nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday twĩna mũgeni wa maũndũ megiĩ investment trade ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wa biacara gũkũ gwitũ Kenya nĩ cabinet secretary wa investment trade and industry gũkũ Kenya nĩ wakĩigua nĩ twari ũhoro wĩgiĩ industry iria kabega twari industry ira struggle no waziri no nyende ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ tariffs na taxes ici ciragwetirwo ni president wa America wetagwo Donald Trump nĩ gũtũhutia ithuĩ ta bũrũri tugaga in international trade when a big nation coughs everybody will feel it ona China no ikuigua ona Britain othe koguo America is the biggest economy in the world koguo gĩko gĩothe mekaga no mũhaka mũndũ wothe harĩa arĩ aigue ũhoro ũcio na Kenya nĩ twendagia nguo apparel nĩ twendagia macadamia nuts na maũndũ maingĩ mũno no ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ in the tariff announced by President Trump Kenya was at the lowest level koguo tutiarie amwe arĩa mendaga gũtuĩka punished na mũno nĩ tondũ Trump aroraga mabũrũri marĩa mena deficit na bũrũri wake yani arĩa mamendagĩria indo nyingĩ gũkĩra iria magũraga kuma bũrũri ũcio no Kenya ndĩrĩ in that category no na hamwe noguo nĩ tũkoretwo tũkĩaria na the US administration na gwenda kuga atĩ tondũ nĩ tũĩ irio citũ na indo iria nyingĩ tũthondekaga gũkũ Kenya kahũa na macani na iria ingĩ ciothe no twende kwendia thoko icio na nĩ tugire one of our strategies nĩ kũhingũra thoko nyingĩ nĩguo mũndũ kĩrĩa rĩrĩma kĩone gwa kwendio koguo we in a good place na tũkwĩhoka wiki igĩrĩ ithatũ ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩ-conclude nĩguo tũkinyũkie yes ũhoro wa arĩ na ngucia nĩ Kurian Moses warĩ ministry-inĩ ya trade at some point nĩ ambĩtie nyamũ cietagwo special economic zones ũhoro ũcio wagĩire kũ watuĩkĩte launchagwo county ta rĩu Nyandarua gũkũ makorwo na thĩna wa waru kabici karati ndwĩ ũhoro wa special economic zones mũico wakinyire kũ tuge ti special economic zone cietagwo county aggregation and integration centers industrial centers so gũkũ nĩ kũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ rĩu ngĩra andũ a Nyandarua kwa mũhano o mũndũ athondeka avocado ethondekere grading house acipark nĩguo atware nie kũremwo no tũngĩkorwo twĩna center harĩa ithuothe ya macadamia tũkaga harĩa ithuothe tũrehaga nĩ kũrahicisha no na mũndũ ũrenda kũgũra tuge ona kĩrĩ bũrũri ũngĩ nĩ kũmwĩra thiĩ hana nĩ kũgũra indo icio ciothe assuming urakenda kwenda so different counties are at different levels kũndũ ta Kirinyaga I want to congratulate Governor Waiguru they are almost completing and it is our best case CAIP kwĩna kũngĩ ta Busia kwĩna kũngĩ ta Eldoret kũrĩa nao marĩ hakuhĩ no ciothe tũtingiuga cia at the same level no ũndũ ũrĩa wa bata nĩ rĩrĩ tuge the first 12 or 14 ĩrĩ gũkĩrĩka tũrenda kuga nawe angĩkorwo nĩ ũtũraga wĩciragia ũrĩa ũngĩhota gũ-package macani maku ũrĩa ũngĩenda gũ-pack macadamia maku no ũkorwo wĩna brand yaku nĩguo wendagio na mabũrũri ma nanja kau nĩko kamweke gaku koguo nĩ cirathiĩ wega na mũno rĩu harĩa tũkinyĩte ti ha gwaka ti ha brick and mortar nĩ ha operationalization inyuĩ sacco inyuĩ cooperative ĩno arĩmi aya ũkai haha muoe no thirikari ĩmũteithie na kinya twĩna loan facility nĩguo cooperative cingĩenda kũgũra macini cia gũ-package cia gũ-sort na maũndũ mau mothe ningĩ kũrĩ maũndũ twĩtaga ta cold rooms rĩu angĩkorwo ithuĩ tuge nĩ iria tũthondekaga kana nĩ perishable vegetables ũguo tũgoka tũgeka big cold room nĩguo ingĩkorwo ndaremwo nĩ kwendia mboga ciakwa rĩu rĩ no ndĩcige kũu ngaciendia next week to reduce kĩndũ gĩtagwo post harvest loss koguo is a brilliant idea na rĩu tũkinyĩte stage ĩrĩa ya ku on board kana kũrehera the users so it's a wonderful idea ahũri a biacara marauga atĩrĩrĩ magoti Kenya nĩ maingĩ mũno na
horo wa magoti ni uratuma adohuria biashara maigue utari kwega. Number 1. Number 2, makore na incentives ireko murahe either startups, MSMEs, manufacturers. Na geri oguo muthenya wa Sunday dari na tafarira itagwo Kiriribe haha hari mubungi omwe waugire ati tundu ture mundu agiraga Dubai tuhashirigi ngirigana rimwe rigi urehaga perfume, rigi urehaga thata ici, rigi urehaga screen cia thimu, ukareha kanyamuka ngirigana rimwe kana 200 kana 300 ati ugikinya haria airport igoti. Uhoro wa taxation naguo atia na murutire wa biashara? Undu wa mbere ni kuga bururi ungenda gukinyukia ti Kenya mabururi mothe tondu ni rakenda gukireha thibitari cukuru na aria angi othe no maka ukorwo kwina mbia so mbia ici no ciuke kugerera thiri anyita tugithi kuri mabururi maya tukiuge tu hei thire wa mbia ici na no Kenya zina ni maikaraga handu makauga mutikoe thiri ungi mutikoe ora mwena gore muingi mutikoe thiri na tuge matikihititie wa keri ni kuhitukira magoti na gatatu ni grants ni ta gifts uri ugiheo no nego there are no free gifts in this world koguo the most sustainable way ikoragwo through taxation no within uri ukoretwo we Kenya over the years ni ati arihia magoti ni anyinyi na wacio anyinyi magakuithio murigo wothe tondu most of the Kenyans are not in formal employment. Riu ukora mabururi mage ugiwa ni ukurihia what you call like pay as you earn, ukora maybe like 60% of the people are working. Kogo that is almost enough to run the country. Nor the number of Kenyans in the formal sector are very few. Kogo no muhaka gwetho other ways to make sure that network yona be issue ni gukoro kwena githomo barabara ta icio na mutige Jeff kuri mabara na udhukia bara because those are the roads here get on taxes issue. Tikata matagithania hau ni kurakara andu bararakara ni tondu maraigua ta mutara marikiri no ngirakara ri ndungioya kahiutinie kiara giaku tutageria kuga bia icio kana magoti magwiti magiakire bara iyo kuguoka wa mithukia ri ni ta wetinia kara gaku no muno gwenda kuga atiriri taxes ri I personally believe togota ko increase the tax base nitogero guikurukia magoti tondu mundu ena gashiringi mo nake no gweshiragia kugura kindu hau so hando hokorwo ina bia nyinyi na ndoragura kindu so therefore our businesses are doing poor kugo ni wega at the right time na ningi ni wega tuiguithanio 2024 kiriga tumire a Kenya maguruke biu ni magoti kuongererwo mwaka we ni marongereirwo kuratu kwemana shokira gitura ni maongereirwo guge chini ya maji niki uiguite bei yongererwo VAT tari maguta hawaii ni marongereirwo me 186 magabururi wa naja 186 no maguta makimete Kenya maguta maumire bururi wa maya mothe kuria ku na kundu ku kwina haro ri ni ndu agitumiki makabata no ndageria kugatiriri 2024 magoti ni mongereirwo na nikio Kenya marakarire no ri 2025 ri no wega no irigi andu maugaga andu mero matiguaga no 2025 igoti rirongereirwo so I would just say that mathina mara mehore megucovwo no ithui twi guku kana tigu na nigo tugatiriri na ajumbe itu tondu nio makiri kuria ku discuss go budget ni wega andu makaria na ajumbe yao na hari tutirona hehega gitumi ni giki na giki nigo nake akinya kuria ri ni egukiuga ni araririe na andu ake na marago no tondu riu no tugithi mathiko tunegene muno tuge atia no riu ni kutikuo budget rahitukirio budget yetakiro parliament so ni wega tukorwo na the right conversations at the right place no gwenda kugohoro wa magoti it is true that rire magoti me iguru ne reduce akindu gitagwo purchasing power to the be issue gya he gya another 10,000 issue gya thiugure kanyama na kina ke mundu abushiri eki ati no turageria kuga with higher compliance na magoti ni meguikuruka and the amount we collect will be higher na ningino twende kuga the more important part also in taxation is iratumirwo na njira iriku uguo ni kuga atiri magoti twatinio ri na ni ndathi thibitari ona diretio na shiringi oko ni nyua dawa ya diabetes ndiroka ngaheo hau ndarwara so ugukora no ukorwo ina mbia muhuko no athi thibitari wetio 10,000 wetio 100,000 koguo na ile cuma muhuko ithire no angekorwo ni rihite magoti and the systems are working barabara ya guthi kwanyu ni njega githomo ni kirathie wega security ya kwanyu nayo no njega riu ukoraga ati people don't feel the pinch nori uru ni ukoro onokire icio nyinyi
na wathi ugakora uretio kinya kandi rehe wathi wandikirwo da ukerwo thi ukagure. That is where the problem is. Yes. And that's where we're seeing the challenge, especially for healthcare, and also working with our counties to make sure that the healthcare system is functional. Yes. Niguo nake mwananchi aigue the benefit of the taxes they are paying. Ikihanda wega thaa ithatũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina twĩna CS Lee Kinyanjui tũgĩcira maũndũ megiĩ bũrũri. Reke twambe tũikĩrie oro hanini tũrore maũndũ ũrĩa makoretwo maikarĩte. Nĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 14. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Minister wa wonjoria Lee Kinyanjui kuga thirikari nĩ ĩhotorete kũrĩha mathirĩ mothe ma ene kandarathi. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Ngong'u gwakia mĩcumaa makĩririkana aruna ao atandatũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya Sabasaba, na Amerika gũthaya Ukraine na matharaita ma mbara nĩguo ĩng'ethanĩre na Russia. Macio na mangĩ maingĩ nĩwona cihanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ na mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 12. Ngwendaga mweshimwa tũrĩkie na ciĩgiĩ ũteti. Ndĩna kĩũria ndĩrenda gũkũũria tondũ rĩu digital nĩ yatuĩkire nĩ yagĩrire mũno gũkũ gwitũ Kenya, na no nginya tũrute biacara citũ na tũtukanie maũndũ megiĩ digital. Nĩ itemi rĩrĩkũ mbeũ njĩthĩ mangĩnyita harĩ maũndũ megiĩ innovation na gũkorwo magĩthondeka mũrutĩre wa biacara tũgĩthiĩ na mbere ta bũrũri wa Kenya? Thank you. So nĩ wega kuga kwanza Kenya gwĩciria nĩ maybe one of the very few countries in Africa kũrĩa atĩ ona gĩcagi ũngĩenda na internet nĩ ũkuona. Nĩguo. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũmĩtaga digital penetration very high. Yes. Atĩ na kwĩna andũ matau makwa mũciĩ no mararuta wĩra na makona mbia kũhĩtũkĩra thimũ-inĩ. Koguo nĩ kaũndũ gateithĩtie Kenya mũno gũkinyũkia, na nĩkĩo ũraigua na economy itũ rĩu nĩ more diversified and more progressive. Nĩ tũraruta wĩra na makambuni ma mũrĩmo maretwo BPO, business process outsourcing. Yes. Kũndũ ũgakora tarĩ kũ Tattoo City kambuni atĩ gũkũ no deal na human resource issues cia kambuni ya America ĩngĩ Europe na kũrĩa kũngĩ guothe. Nyĩrĩ kwĩna makambuni ta mau maingĩ mũno. Yes. Koguo nĩ ũndũ wa anake itũ arĩa mena gĩthomo kĩnene mũno kĩa internet nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩ-encourage ũguo. Na rĩrĩa ũraigua budget nĩ mbia nĩ ciekĩrwo cia gũkinyia internet gĩcagi gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ, responsibility rĩu nĩ itũ ithuĩ as business people now to start ventures iria igũtũteithia to create wealth, employ our children and also have sustainable living. Okay. So we are in a very good place as a country, but more still can be done. Trajectory itu nĩ njega ũguo. From a digital perspective, we are the best in the whole region. Mũndũ wothe wenda gũka kwa anything digital in Africa, their first landing point is Nairobi. Okay. Yes. Rĩu katũingĩre maũndũ-inĩ moteti tondũ macio matikiagaga andũ-inĩ makĩũria mũndũ ũcio wagĩũka kũu na mũndũ nakĩmũria ciĩgiĩ ũteti. Ũteti warora kwĩna political temperatures kana hihi ũrugarĩ wa kĩũteti nĩ wambatĩrĩte mũno tondũ wa mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ thirikari, ĩrĩa ĩrario mũng'ethanĩro, ĩrĩa ĩrario nĩ atongoria. Tũngĩthonja ũguo kana tũngĩnegena ũguo harĩ biacara tũkũhota gũkorwo tũkĩruta nĩ tũgũthiĩ na mbere? Niĩ kwanza ndĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ ona gũtuĩka ndikĩrĩ mũkũrũ mũno no nyonete imera cigana ona. Na nĩ nyonete rĩrĩa maũndũ me mega, rĩrĩa matarĩ mega, na rĩrĩa marathiĩ ũũ.
no riria atongoria megutuika hindi ria mona kamweke handu ha kuheana mwihoko ni kuonania uria ni guthirire gutiri kindu gikuo you know. So the role of a leader, kana thirikari-ini, kana opposition, kana kanitha, kana ni community leader, is to offer direction and hope. If you don't give hope, you don't qualify to be a leader. Koguo riria tukurugama tukauga haha ni horu, haha ni horu, haha ni horu, na tutinaheana solution, we are not helping our people. Na ni undu uguo no njuge ati ni tukwenda tunire kanua go number 1 tondu ciugo cia mutongoria no ciake na no cimomore. Na tumenye ningi ona ithui na tukiri wa Gikuyu no ukimenya atiriri tuikaraga na andu angeingi na no wega uikara na andu ukimenyaga rucio you will need them and they will also need you. Koguo no wega tukorwo twina a more reconciliatory approach na muno makiria andu maranirie, not shouting at each other. Na kumenya ati ciana citu tari uriria turaiguire kurari na protest the other day ati ukaigua ni gwitu duka citu twacina na Ikuru free area Barnabas na kuria kungi gwe maya mothe ni matura maitu. Ici ni duka ni nyonete igiakwo ni ene mundu agathia koya bia cia sako agaka mutumia ungetrai nake Annabel wa Kirinyaga nake duka ciake cia county supermarket igoka igacino. Koguo tauga this is not a good sign. Na ngwicirio na riu Mugikuyu hari ari kana na wa kanitha iriku kana wa kiama kiriku magiro gukorwo makiuria tondu ni guthekerwo tukwanjia guthekerwo ni andu othe tondu sabasaba yake rio ya Mugikuyu acha iti andu othe. Koguo tutika hijack maundu na guthi gwithukiria na ni gukinya handu gakoraga makambuni maya manene nitenda kuongera one branch twina choice ya guthii Kitale kana guthii Kuna ukaigwa andu mauga kuria nitugucinirwo indo duka hitu toiga kuuri tutigitikire guthii njira iyo na Ugikuyu-ini gucinira mundu nyumba ucio ni thahu ati riu nyumba ya muru wanyu kuthi woe kibiriti wiki ati ucine anake acio rigi gukora tukinyite gwika uguo no hiro ucio meguka kuhoya wira ndukeyo umwe wao nowe uigaga nguku na ni harehaga matumbi koguo twahukia nduke no ri ona we ihoya riu turaga uhoyaga Ngai agaguteithia ugie na nduka yaku ri ririo gakimigia nayo togwe gagicinwo koguo ingiuga ni tukwenda twicokere na ona hamwe no uguo tuge ona gutuika kwina marakara na ni wega tungianjirie also na kuga kwina ciana na cio cia some of them makuire na tariku waigua maybe Ngong other areas Lumberi na kuria kungi kwina mashakaya. First ni wega to sympathize and condole with all those families na tuge ati this is not normal. Tutiagire gukorwo twina mashakaya matura maitu kimera giki kana hinda riri. Issues iria twina cio twagirwo gwetha other channels cia gucitwara na watongoria mekuo makorwo mena courage ya guthikiriria na guthi kwaria in the places where it matters. Na nikio ndageria kuga ati 2024 budget ogime compare neno ona gutuika it is not the best. There is a serious benefit ni undu andu hena element ya guthikiriria. Tongori twage kanitha na aria angi othe na no turaria nao tungenda let the leaders talk. Na haria hena mahitia ri kugwo hena mahitia ri tikuga ati ni uthuire mundu acha we just saying haha ari hatirathi wega ni correct no tungituika ati trauma gicagi kimwe guthikiria kingi injecting hate we will drive kiundu tutakahota kumira na ti wega no menya guthiri andu Mugikuyu atari Kenya na othe ithu twi kundu guothe ona ngithie ku kana kutwiku koguo tungienda the kind of politics iria encourage also our businesses baadhi ona cia guthikinya Bungoma urakora no citu cia guthikinya Githumo baadhi ni citu na kuria kungi guothe andu itu me Lamu me kuria kungi guothe koguo we need also to have the kind of politics that iratwitikiria that ni ugacagura uyu kana uri ungi hindi ya kinya ya kurari haria box ikoragwo hau niho mundu ugaga ni ndamuongerera ta mema ungi ndamwira ainuke koguo it is ugu niguo gutuire na ti ndi gukwanjia no riu ri kwiragwo atiriri twanjia ri maundu maya ari ni megutucokia na thutha na uri koraga gwitu ria twagirwo ko tugithi migunda-ini twamba guthi mashaka ya maciana citu ciana itingira kuire police station cioka cia hurwo cia gwitu ni wega wambe umenye kundu ta police station koragwo na mundu ranyititwo akiia
kuri mundu raganite na kwina mishinga kungiuka Muovaran police station iyo mishinga yo ta 50 ni aba yathi riwe Jeff gicagi gyaku ngimenyaga he mishinga 50 kuu uguo na timu tirimari ndungihota guikara ni ugukoma kundu kuu acha andu aria moraganite othe ni moka ni marilizwo koguo mwina hau mwiha umwe kwa umwe nake koguo turageria kuga atiri maundu ma tungiuka police station eno ethiro eno egethire na ndogeciria ati mugucina alafu muke mwakire wengi rucio acha mukwamba muikare uguo na riu hana wona akinya criminal gangs ni cia take over area koguo aria mathomete history maigwa mavururi ta ma Haiti ni mathire uguo na makiurira pi kwanjirio uguo tari itheru koguo the authority ya Borithi tondu nayo ona muishiwe mwenyewe nendete police station ni wakora mundu agikuo mob justice aroria kai mu Borithi tangioka haha tondu okari ne kumugitira koguo na tuciaga Borithi othe niega aria marahitia aria marathi makiuraga andu aria gutagirire acio magiro kuerwo hatua as an individual oko wetagwo Kamau ni worekire giko giki as an individual no turageria kuga the police stations are there to protect us and our businesses na no nyende kuga ti possible no yando marori atiriri supermarket yegishi no ri Borithi marariko total number of policemen vururi ugikorwo wina gore geneta 50,000 if you divide 50 million people by that number ugukora the ratio ni for every maybe 40,000 hiwi na Borithi tatatu 45 Borithi atatu ri magihota ate kurugamia andu ayo othe koguo ti possible ati every action twenda kumeka na nikio igua ni kirauni ti ati ni mundu okena hinya kuri ndoge kiundu ni kuhe gitio ki kirauni koguo no riria twathi through sometimes incitement and otherwise ni tuguthi tucine kuria rucio tukenda na we wathi ku report gwaku ni kurairwo ugukora Borithi ngiathi ku report ni rahingire koguo ni we andu aria ugukora hau makwire riu ni turenda protection fee niguo gwaku gutigekage ate koguo tutigetikire ithi turi andu a biashara security is very important for that na angikorwo we ni urauga ndukenda governor uyu no problem hindi ni goka wikore hau na nikio turauga nawe ugithi guikia kure ugakorwo wiciritie ti ningi wikirie governor uri urenda ona gutana tuka ningi ndiramwenda umwirage ati riu time ingi ndigakuhe tutigugikora tucokagira the same gade mukare cokera kiuria kiria gikuo kia mwisho tukirikia ri ni inegene riria rikuo kuroneka tari ithuĩ turanegenia turatetia thirikari ya President William Ruto atongorete no marokanirira Mwangi wa Kĩũnjũri mwena ucio Rigathi mwena uyu Kimani wa Icũng'wa mwena uyu Ang'ang'ania mwena uyu na ithuĩ riu tugukorwo twi hata community in terms of kuonekana na kurutithania wĩra na andu aria angi so ni ngiri fast inegene riria rikuo to gikuyu ni andu othe let's also be fair kuga ati no mugikuyu na issues may not be right no ni wega hakorwo hena a live conversation between the citizens and the people who are ruling at any one time no go ni kuga haha nturona hatirathi wega mugathoma mujumbe wanyu kana senator wanyu kana ko kwina minister umite ku niguo ndeto cigakorwo cikiaddresswo then the second issue ni gwishiria there's also a constitutional problem so in the past the leader of opposition was always in parliament no reuri gwishiria after the 2010 constitution the leader of opposition is no longer in parliament ugwa korwo gwethoko-ini na mathiko guku kungi guothe akiga maundu mau mothe so that also has created a bit of tudagiro korwo eku auge ni mwarahe budget yanyu this is my alternative budget ngie guono correct no tuge mundu wothe ora eneza maundu magirehe disunity kaneko mwena uriku kana mwena uriku that should not be allowed president ashagurirwo constitutionally term yake yakinya ya kuhoya ngiri na ni ndigwite akihoya no riria ri ukahoeri agoka uge atiriri ndamwikira 1 2 3 ni arahoya yakoretwo akiuga atiriri tutakutana na wao 2027 uguo ni araruka rauga atiriri hindi ya kuhoya ndikinyite riu ni hindi ya wira no ni areka campaign aronekana ngari ni agika campaign no tuge atiriri when you in office ri ugiakwira andu no warakavara eno ri mari uragia ikuma twacagura andu aya ri mathire mekaga
okona nyumba ige yako ugeciria ni muhindi urokire urakana ku ithini thirikari kuko nake ena responsibility ya guthiururuka kumera ni muronire kina ni ndirarehire hau ni muronire haha so he has a responsibility to communicate that does not mean campaign not dogatory nake yakinyari agoka uge jikite maundu maya mothe na maya mangi ni modatigia uamuziti wa mukenya niguo isn't it no ritungiuga riu haha for the remaining period tukiuga no wa 1 term, no wa 2 term, no wa 3 term, I don't think we'll be building this country. Yes. Na ndĩrenda gũkwĩra the interest area andũ menayo gũka gũkũ to do business and do all that. That is the conversation we should be doing. Tũthi matũra maitũ, tũteithia na kĩitũ, manjie wĩra arĩa marĩ ũrĩmi-inĩ, tũkinyũkie opportunities iria cia thirikari-inĩ rĩ, ona andũ aitũ magĩrĩirwo gũkorwo me part and parcel of those opportunities. Tondu ona no arĩhie igoti no ri wona twaikara haria kando-ini ni tugukorwo tukihitũkwo ni maundu maingi na hindi ya kinya yoteti andu ni makaumira onake president ni ugite uguo na guti mundu kero ndakaumire wewe wenda kurugama giti giaku urugame ugeko no ugeko that is how politics should be done in a civilized way. Thank you very much. Toshokia ngatho muno mheshimiwa kana bwana CS Lee Kinyanjui kuma kuria gwa trade na maundu megi investment na ungigakiona kanya kangi ndukage gutwarire ni worire kuma rira watigire wagweta kiugo no githie worire no githie biu uguo ndukorage muno twacokia ngatho. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Tumona minister kana CS wa maundu megi uhuru wa biashara uhoro wigi iganda na uhoro wigi wigithia kana investment Lee Kinyanjui tugikere ciegi bururi jigwa iragwa imatu ni waigua kaundu kamwe kana tu maundu twiri turia tungiguteithia guthii na mbere ni thaa 3 cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Ngong'u Kajiado gwakia mĩcumaa makĩririkana aruna watandatũ harĩa maroragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Minister wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui haroiga thirikari nĩ ĩhotorete kũna kũrĩha mathirĩ ma ene kandarathi na agakũmithia ũthũkangia wa mĩrũrũngano na Amerika rĩu nĩ gũthaya Ukraine matharaita ma bara nĩguo ĩng'ethanĩre na Russia. Lazima Rigathi Gachagua ajue ukiweka chakula chumvi ipite, wewe ndiye utakula hiyo chakula. Na lazima ajue nyama ukiweka moto mingi utachoma nyama na uchomekea hapo katikati. Icio the sidiruka okigo maguta. Ugo mahaica hena ugwati munene muno woneka. Thirikari etena batana ithi. Iratutire gutugaruraga ta muturo ule ugaruragwo gicino. Turathire borithi tuheo obi nigetha riri tukomplain mwana witu ri ni arwarira njera na ni akwira kuo marauga gutire obi ngiheano turathi kwa DCI marauga the same ugu araugite tuma maandamano na tukora tho maguru tutiretigira bado ni tukurwira kiria turenda. Rucini rwega uri mucini wa Tugina Otana Inoro FM mohoro maitu maithaa riri ria thaa 3 njitagwo Muhia wa Maina. Mwiri wa Julia Wangui wa Kariuki na uria wakuire na njira ya kiriga moko-ini ma honge cia ugitiri kuria mwana wa Nanyuki riu wirigirirwo guthurimwo umuthi niguo kumenyeke kiria giacungireire gikuo giake ni gikuo kirehete kieha na maithori kuria andu a nyumba ya Wangui uria ratigire ciana igiri thutha gutorio ni nguraro iria kurerikana atungirio ari thero. Indi mwaria wa borithi Michael Muchiri Nyaga ni ateaneirio horo uyu akiuga gukinyagia riu family ya mutigaire ndiri irandikithia ndumiriri nao niguo utiria wa bikwo no andu a nyumba ya muiritu ucio ni mamenereirie borithi
makiuga nĩ mageretie kwandĩkithia ndũmĩrĩri maita kĩheri no ĩndĩ magakorwo makĩhahithio nĩguo gũtigĩrĩra ũtuĩria wĩgiĩ gĩkuũ gĩake ndũgũkorwo ũgĩkinyanĩra. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Ũthuthuria wa kĩrĩa kĩoragire Juliet Wangui ũtanyĩtwo gũtabanio rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ thutha wa famĩlĩ yake gũkorwo ĩgereire ruo rũingĩ na maugĩte hĩndĩ ĩrĩa akuire nĩ arĩ na nguraro ng'eni iria atarĩ nacio agĩikio ngono hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Sabasaba na metĩkĩtie ciaumanire na kũhũrwo nĩ maobitha a borithi ta ũrĩa Showe Susan Rienye aratarĩria. Julie was taken in the theater and the doctor removed a very big, she was hit by this side on the left. So this side was all bloody inside. So the doctor went in there and got the blood out. But at the same time, Julie was already tired because of taking so much time in the government hospital. So she did not make it. Rĩrĩa ũhoro ũyũ waubũkire nenda-inĩ na nyũmba-inĩ cia mohoro, augĩte nĩ acereirwo nĩ maobitha anene a wathani wa borithi arĩa mageririe kũmũiguithia akire nacio itigatambe mũno. The only person who came in the police station is bwana DCC na mapolisi wale wakubwa kwa na mawe makubwa wakaniambia I play cool so that we don't take this thing up. What about tomorrow? Na hwaĩ-inĩ wa ira ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ rũhonge rwa borithi yugĩte rũhonge rũrũ rũtiamũkĩrĩte thitango ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Julie no Showe augĩte nĩ mageretie gũthitanga no ĩndĩ magatũngio ũregani mũnene nĩ arũgamĩrĩri a ceceni ya Nanyuki akĩongerera atĩ mamerĩte gũtirĩ ũndũ kũngĩũka mathitange gĩkuũ gĩkĩ. Ithuĩ tũrĩ family, cũcũ wao na ithe wao na wakiri witũ tũrathire borithi tũrauga tũcomplain tũheo OB nĩgetha rĩrĩ tũcomplain mwana witũ rĩ nĩ arwarĩra njera na nĩ akuĩra kuo. Marauga gũtirĩ OB ĩngĩheanwo, tũrathiĩ kwa DCI marauga the same, kwanja marauga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩheanagwo. Na ndorio mũndũ ũrĩa wekĩte ũguo nĩngũmuonania nĩ woyũ. Wakiri wakwa agĩthiĩ akĩaria ũrĩa maragia kĩroya na akĩrwo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, akĩrwo nĩ OCS ũrĩ gũkũ mũgeni, akĩrwo nĩ DCI, akĩrwo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wa constitution. Juliet Wangui nĩ mwana wa cibũ wa itũra rĩa Likie. Inoro FM kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nakuo kũrĩa mwena wa ũkabi-inĩ mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Ngong'u rũgongo rwa Kajiado nĩ matabanĩtie igongona rĩa mwanya makĩririkana arunao arĩa maroragirwo nĩ honge cia ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Marakirie mĩcumaa arĩ kĩririkano kĩa atandatũ arĩa makuire taũni-inĩ cia Ngong'u, Kiserian hamwe na Embulbur. Maroiga ona kũrĩ o ũguo matikũguoyohio nĩ thirikari thengia ya mĩkana ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ maabitha nene gũkĩrĩkana arĩa marĩthĩgagia kũhithũkĩra wabici cia thirikari nĩ marĩhũragwo rithathi. Wacuka wakĩaria na riboti ĩno. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gwakia mĩcumaa ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuĩte taũni-inĩ ya Ngong'u kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio Jumatatũ ya kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba, mbeũ njĩthĩ arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ thitĩnji-inĩ ya Ngong'u maugĩte matiragũagũa ona thengia wa mwerekero ũrĩa wĩrĩgĩte kũrutwo nĩ President Ruto. Tũrenda change na advocacy tondũ nĩ tũraigua thauti citũ citiraiguĩka na government ndirakorwo accountable na kĩrĩa tũrenda. Kĩndũ kĩngĩ tũrenda transparency. Ũguo araugĩte tuma maandamano na tũkũrathwo magũrũ tũtiretigĩra bado nĩ tũkũrũĩra kĩrĩa tũrenda. At some point nĩ atwenderia guoya ũrĩa tũtakũhota kũgũra to bado nĩ tũrenda kũrũĩra rights citũ na kĩrĩa tũrenda. Henry Kinuthia mũikari wa Ngong'u akĩringithania mbeũ njĩthĩ aya na arĩa marũagĩra wĩyathi matukũ-inĩ ma tene, akĩũria thirikari kũmathikĩrĩria na kũmahingĩria ciĩranĩro ciao. O ũrĩa waigua mau ciarũaga, o ũrĩa waiguire tũkĩrũĩra kĩndũ gĩgwĩtwo multipartyism nĩgetha tũkorwo na ciama nyingĩ, ũhoro wa constitution ĩcenjio, ũhoro wa katiba ĩcenjio, no taguo mũthĩ ndagĩka ĩno rĩu mararũĩrĩra o enyewe to nĩ ciana citũ. Ũguo mararũĩrĩra matikae gũcoka thutha na matikae gwĩtigĩra Subaru. Ona tene kwarĩ na nyamũ ciĩtagwo Peugeot 504 station wagon na waikagio thutha o toguo ũrona Subaru mareka. So matigakue ngoro mathio na mbere. Mĩaka kĩndũ 30 mĩthiru 1991 onĩguo twarũĩrĩire katiba ĩno twĩnayo ya gũkorwo twĩ huru ũguo. Koguo na ndagĩka ĩno angĩkorwo Ruto areciria atĩ aya gũtirĩ kĩndũ mararũĩrĩra he kĩrĩa mararenga na nĩma achievement no mekuona. Ngĩribotera Inoro FM kuma Ngong'u, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thirikari nĩ ĩhotorete kũrĩha mathirĩ ma mabilioni ma mbeca iria ĩkoretwo ĩkĩrandũrwo nĩ ene kandarathi minista wa wonjoria iganda na ũigithia Lee Kinyanjui
Araiga mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025 2026 thirikari nĩ ĩrarutire ciringi bilioni 80 cia kũrĩha mathirĩ macio. Rĩu nĩ orĩtie nginyagia thirikari ciothe 47 cia matũra gũtigĩra nĩ ciahingia itemi rĩa kũrĩha mathirĩ nĩguo wonjoria ũkũre nginyagia matũra-inĩ mothe. In the business sector, retail, ado matiri na purchasing power, ugo ni kuga kondo kareo thiaga nako ina supermarket kugura ni kanyihanyihite. Ugo agikoro atumagira ngiri rigi wakora we na ngiri na matano ugo. So na the notion mainly tukiurora ni tondu hena bia nyingi national and county governments owe to contractors. In this budget, the national government need a factory something like 80 billion shillings. No financial year agithire wiki igire thiru. Let's say the processes are ongoing and they will be completed. No udore wa batamia ate biisho share ho ado, the more you pay the more shirigira thi muhuko-ini wori oge na kiagathi akagora kanyama kare rent biashi tiakeja guthiuruka. So the next stage national counties shiro biirio the way nacio othe ni mariho tirivata guthi kwajia barabara ingi kana maundu mangi manene utabite kuri handu agicagi kiu aria makurutire wira. Ihinda-inĩ rĩu minister ũcio nĩ akomithitie ũthũkangia hamwe na wanangĩki wa indo cia thirikari hamwe na biacara cia andũ kĩũmbe ũrĩa ũtabanĩtio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mweri ũyũ tũrĩ wa gatandatũ wa mũgwanja mũthĩ wa Sabasaba oro hamwe na mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri-inĩ mũthiru wa gatandatũ. Aroria ateti gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ kuona wonjoria ndũngĩgacĩra kũrĩ na gĩthagathago gĩa kĩũteti. Tũtigĩtĩkĩre gũthiĩ njĩra ĩyo na ũgĩkũyũ-inĩ gũcinĩra mũndũ nyũmba ũcio nĩ thahu. Koguo ingiuga nĩ tũkwenda twĩcokere. Kwĩna ciana nacio cia some of them makuire na tarĩku waigua maybe Ngong other areas Lumberi na kuria kuge kwina mashakaya. First ni wega to sympathize and condole with all those families. Na tuge ati this is not normal. Tutiagire gukorwo twina mashakaya kimera giki na ihinda riri. Issues iria twina cio twagirwo whether other channels cia gucitwara na watongoria aria mekuo makorwo mena courage ya guthikiriria na guthi kwaria in the places where it matters. No menya gutiri andu muiko atari Kenya na othe ithu twikundu guothe ono ngithiko kana kutwiku koguo tungienda the kind of politics ira encourage also our businesses. Baadhi ona cia guthikinya Bungoma urakora no citu cia guthikinya Githumo ni citu na kuria kungi guothe andu itu mela mume kuria kungi guothe. Minister Kenyanjui kwaragia tabarĩra-inĩ ya hagaria tũthiĩ ũteti-inĩ na mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ rĩu nĩ erekeire mũnini wa president wa kerĩ Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wa kũmũkuruhania na ũthũkangia wa mĩrũrũngano. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra mĩario ya Rigathĩ ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Amerika kuga Kĩũnjũrĩ na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa nĩ makoretwo makĩhũthĩrwo nĩ mũgathe William Ruto kwagagia mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ. Ĩndĩ ndũmĩrĩri-inĩ yake Kĩũnjũrĩ augĩte ũhoro ũcio ndũrĩ na mũthingi, akiuga Gachagua akoretwo akĩgeria kũgayũkania mũingĩ wa kĩrĩma na kũmamenithania kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Jathani Kamau na riboti ĩno. My greatest pain are the collaborators, our own leaders who speak the way we are speaking, who are working with him to finish the community. Muciĩ hakuhĩ na muciĩ na kũraya na muciĩ thiaka Gachagua ndũrĩ ũranyiha mĩguĩ kana we akagwagwa gũkĩrĩra thirikari ya President Ruto na arunake kuma kĩrĩma-inĩ. Na mbara ya kĩũteti gatagatĩ ka Gachagua na Kĩũnjũrĩ ndĩronania mweneni wa kũnyiha thutha Gachagua arĩ Amerika kuga nĩo Ruto arahũthĩra kwagagia aikari a gĩtarũ gĩa kĩrĩma. Andũ acio mekĩrwo rũri ta kagogo na gwakinya handũ ũtukũ tondũ mathiaga ũtukũ mekĩrwo mbugi ngingo. Nĩ mĩario Kĩũnjũrĩ atamĩoete na ũhũthũ kũrĩa gwĩta nĩ ya rũmena yagĩcambanio na igĩcũngĩrĩra mũingĩ gũkanĩrĩra. Mũmbunge wa Laikipia irathĩro augĩte Gachagua arenda kũhũthĩra gĩthũri atongoria na mũingĩ wa kĩrĩma kũminamĩrĩra ũndũ ũrĩa augĩte kaima na ndege gwĩtĩkĩra. Tulikuwa tunamenyamaza, huyu Rigathĩ ametuzoea na saa hii tumeanza kutoka mwezi wa 8 tutasukumana na yeye anatutukana ndani ya kanisa, tumenyamaza pale. Mimi nimejionea mengi na mimi
Ile nabaki naye ni kusema ukweli. Tutaingia Mount Kenya region, tutawaelezea Rigathi Gachagua ni nani, historia yake tutawaelezea. Kionjori gweta Gachagua arenda kuroria gitaro gya kirima irima iririku na ucogira mahuko na methe mune ndorere ingi guko florine. Yeye lazima Rigathi ajue, ukianda huko ushapen kisu vizuri, usipochunga hiyo kisu utajikata naye. Lazima Rigathi Gachagua ajue, moto huzaa jivu. Lazima Rigathi Gachagua ajue, ukiweka chakula chumvi ipite, wewe ndiye utakula hiyo chakula. Na lazima ajue nyama, ukiweka moto mingi utachoma nyama na uchomeke hapo katikati. Nake Mwabuge Kimani Ichung'wa ni akoretwo ayukirira Gachagua kuma na uteti uria akoretwo akihura. Ni mambo ya siasa za chuki, mambo ya siasa za ukabila, siasa za uchochezi. Sisi tuzingatie hii ya maendeleo. Wale wa matusi waendelee na matusi. 2027 ikifika si watavuna matusi. Sisi na maendeleo si tutakuja kwenyu. Gerifa Tarainore FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya maguta na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui na mũno arĩa makoragwo marĩ ene nduthi nĩ marutĩte mahĩtia ikinya rĩa thirikari kũhaicia thogora wa maguta na gatagatĩ ga ciringi 8 na ciringi 9 kũrĩ mathogora ma betũrũ, dithũrũ hamwe na maguta. Tawa mathogora macio maranĩrĩirwo hwaĩ nĩ rũhonge rwa kũramata hinya wa kũhũthĩka EPRA na rĩu mambĩrĩirie gũkinyanĩrio thaa thita cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mathiĩ nginyagia tarĩki 14 mweri ũngĩ ũroka wa kanana. Na rĩu gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi rita ĩmwe ya betũrũ ĩrakinyia ciringi 185. Ene nduthi kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga makiuga mathogora macio nĩ megũcũngĩrĩra mongerere marĩhi ma tigiti. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo thutha wa gũkorwo ĩkĩongerera maguta mavinda kwa mavinda. Bei ya mafuta hapa Kenya mahali ni karibu na mahali mafuta inatoka iko bei juu kuliko Uganda, na Uganda inachukua mafuta kutoka hapa kwetu. That is the explanation that Kenyans want to know. Thwa maguta gũkorwo matekũbeica gwa kavinda kanini, hwaĩ maguta nĩ marakorwo makĩbeica na njĩra nene. Kũrĩ maguta rĩu mabeicĩte na ciringi 8 gũkũ maguta matawa makĩbeica na ciringi 9. Maguta namo nĩ mwacio nĩ mongererwo na ciringi 8 ũrarigori mwananchi ona angĩrora na kũtondũ hĩndĩ ciothe statement iroka no cia kũbinyĩrĩria mwananchi. Teba andũ mwananchi ararorwo wĩongerere maguta na ciringi 8 kũu nĩ kuga rĩu thogora wa indo cionde iria tũbũthagĩra korwo nĩ basic commodities nĩ wathiĩ igũrũ. Maguta nĩ marakoretwo makĩgwa rĩngĩ na thendi ciringi 2 na rĩngĩ ciringi 3, na mũtongoria wa bũrũri William Ruto agakorwo akĩve Akenya mwĩboko. Mumeona kuanzia mwezi huu hiyo bei imeanza sasa kuteremuka, mwezi ujao itateremuka zaidi, mwezi hiyo ingine namna hiyo hiyo. Kũrũmĩrĩra kũbeica kwa maguta ya bwaĩ mũingĩ nĩ ugĩte no gũthiĩ na mbere na gũthinĩkanio nĩ ngarama ya mũtũrĩre, gũkũ ũkiuga mbeca iria ũrakorwo ũgĩthũkũma itiringĩra na mabũthĩro arĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Thirikari ĩno nĩ ĩratũhinyĩrĩria mũno, tondũ ithuĩ tũrendaga maguta magũ ona magwa nĩgetha tũhote kũruta wĩra, no rĩu mongereirwo tũtingĩhota kũruta wĩra mahana ũguo. Ũguo mahaica hena ũgwati mũnene mũno woneka. Ũguo thirikari itũ tũrenda kwĩhoya atĩrĩrĩ ĩgũithagũithie maguta, tondũ ũguo yamba twambatĩria na ũrĩa bei ĩyo yatũraga tũratũraga tũhinyĩrĩrĩkĩte. No rĩrĩa maguta aya makorwo makĩbeica, mũtongoria wa bũrũri ũrĩa akoragwo agĩũkĩrĩra thirikari ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo akoretwo agĩtetera. Bei ya mafuta inashughulikiwa na wale wanatuuzia mafuta. Tunaelewana? Sisi kama Kenya hatuna mafuta, tunanunua kwa watu wengine. Wale wenye kutuuzia ndio wanatuuzia na bei ile wanajua. Kana nĩ bei tũkuongerera nĩ tondũ na barabara citũ noguo ithũkĩte, maguta mahaice, tũgwĩka atĩ no tuongereire bei. Rĩu athii aitũ nĩ kame gũcaba mũno na no mekwĩnyitia nĩ tondũ ona ithuĩ noguo tũrenyitia. Rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũratũthumbũra mũno na tũkoria atĩrĩrĩ thirikari ĩtena bata na ithuĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ nja bũrũri na thirikari ya Amerika nĩ yanĩrĩire atĩ rĩu nĩ gũthaya Ukraine matharaita ma mbara nĩguo kũmĩhe ũhoti makĩria wa kũng'ethanĩra na mbũtũ cia ita cia Russia. President Donald Trump aroiga akinyanĩirie itua rĩu thutha wa kũrakario nĩ ikinya rĩa mũrunawe wa Russia Vladimir Putin rĩa kwaga kũiguithanĩria ũrĩa ekũrũgamia mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩracũnĩria mĩaka 4 rĩu. Oigĩte ona thũgũrĩ ya indo iria iringĩragio Amerika irutĩtwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia nĩ ikũhaicĩrio igoti na gĩcunjĩ kĩa 100%. We want to see it end.
And I'm disappointed in President Putin because I thought we would have had a deal 2 months ago, but it doesn't seem to get there. So based on that, we're going to be doing secondary tariffs if we don't have a deal in 50 days. It's very simple. And they'll be at 100%. And that's the way it is. It can be more simple. It's just the way it is. I hope we don't have to do it. Riboti ya tuhingire mohoro maitu maithaa riri ria thaa ithatu amukira matemo cihanda thaa 4 rucini njitagwo muhia wa maina Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Angĩkorwo nĩ nyama, mboco, mboga, ona kana githeri, Royco Mchuzi Mix itumaga irio ciaku ikagĩa na mũcamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Nĩ thaa ithatũ ihĩtũkĩtie ndagĩka 20. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ gũthiĩ ũguo nginya thaa 4 tũgũkorwo twĩ hamwe nawe tũkĩrĩkĩrĩria ngakĩhoka atĩ nĩ wĩikaire wega. Nĩngwenda kwamba kũingĩra kũrĩa tũcemanie na DJ Mark George Musapiri nĩgetha tũmenye ũrĩa mathaa gũkũ maikaire nĩgetha kuma hau tũke tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩrĩkĩrĩria show. Inoro's finest, DJ Mark George Musapiri. Leto Imunyakawa mundu munyeni no mwetokagai nakangatigirwo ni make agikonja irutu Lasenda masimura taikire tuciarorerai kuria uru muthenya gake ukoro kiria wega Nakatotoranie embere Totigane na racia thi tondu tithiraga Totigane na racia thi tondu tithiraga Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mark George Musapiri. Muthenya ria nyumite wira-ini tukanana nawe iguaga ngorekenete tana ciaro ringi ona macitari muraika umite na iguru ituna riega macebe citindairwo ni Ngai reke tutoranie embere tutigane na racia thi tondu tithiraga tutigane na racia thi tondu tithiraga yakinde magana kanwa tukandwire ndirika ruyo gagutema igwa ndikiri matukutana na iyo wihugure wiguire bagakujigwa ni ugakigwa itiere gagikuria tukagira ngoko ya mbere iyo ni uri ugatahe kigeire toro wathera ni ikubuka ukihana mundu muroge wa maitu muthukumio thukumagira roho igithereraga maisha matikiri bata undu uyu kuria na ndatakwo kwi bata ikondu onage karia yende wina magego mundu uyu kwindi ukageria gukaria ume ona kumumunya aya Inoro's finest, DJ Mark George Musapiri. Kusiunaro kama isideta Igikuyu kanyoni kawaritindiko Keni na giranjoya munyamari andare ikwa nyomu Nenyerera kanua kaya karire mbeu Toragia kahandake Arekiuga bukanjirire Nangeigwa muka mwega na njoi hiu Tino itigagethira akenjera ngeria ngatigia Kamuthithukianio tuko nĩgĩgĩũkaga rĩkarega mĩtheko maisha matikĩrĩ bata ũndũ ũyũ kũrĩa na ndatakua kwĩ bata ĩkondũ onage karia iendewe na magego ũndũ ũyũ kũrĩndĩ ũkageria gũkaria SP Jagger
Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Soso tumeone kaire tukarĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ kaire tugũthakara kũkuo wega nĩtugonoterea wandaragĩria kubaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga torĩrĩa ũngĩenda gũka mwena mwene nocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Ndĩrakũigagĩra cabi rũa-inĩ torĩrĩa ũngĩenda gũka kuona movie rĩmwe ndũngĩruta na kambuti ngĩinũka kũranunga kwa mahuti kubaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga torĩrĩa ũngĩenda gũka mwena mwene nocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. Joseph Tonito geithĩria Jojo kairĩtu gaitũ. Mĩaka mĩingĩ agakĩrugĩra na gũkomagwo ngĩtia onda kathĩ no rĩu gwakwa ndĩrakũraihĩte ingĩra nĩ gũtugwo na kũnanio kubaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga torĩrĩa ũngĩenda gũka mwena mwene nocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. Inooro's finest DJ Mark George Msapiri. Tumwitaga DJ Mark George Msapiri agĩtũrehera mũtukanio wa nyĩmbo mwaki. Rĩu muthako wa rembesha maisha twĩgĩthainĩ kĩrĩa tugaga nĩ gĩthaa kĩa mũico nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkwĩra ũrĩa ũgũikara wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca bari tabarĩinĩ citũ ciothe ũrabatara o kũhũra *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara ya gũkũ kwa BCLB license number ĩkoragwo ĩrĩ 199. Muthako ũtumwagĩrĩru kũrĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 betting no ĩgũkuĩre meciria tukauga hingo ciothe ũthake na wĩigĩrĩrĩki. Eherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩrimũ mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku ya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio na ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo rĩ matũũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Hihi wihokeire andũ arĩa wendete no cio wihokeire wĩigĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gũkuĩra indo ciaku no cio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera WeGo nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na ina matereba mena wĩigĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no shaba. WeGo, let's go. Na wona twacokereria muthikiriria no tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya kũhagaria nĩgetha tũnyite ũgeni gũthĩrĩrĩka. No reke rĩu nyambe thiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo kana andũ megwĩtwo Msafi washing powder. Msafi washing powder makoretwo muhari-inĩ wa mbere magĩkũhe mweke wa gũkorwo ũkĩhũra nguo ũtarĩ na mathĩna oro mothe na nĩho ngwenda gũgũkinyũkithia ikinya gwa ikinya ngũririkanie twĩna Msafi white, Msafi lavender. No wende gũkorwo ũkĩhũra nguo ciaku ũtarĩ na mĩnoga, no wende gũkorwo ũkĩhũra nguo ciaku na ũgaikara wĩ mũndũ mũkenu, Msafi washing powder kana ũrenda Msafi lavender kana Msafi white ĩkoragwo na optical brighteners itumaga nguo ciaku ithere shua ta ũguo tu nĩ irĩ multi enzymes icirutaga maroro mothe ta ũngĩthiĩ ũrĩe ngima ũitĩkĩrwo nĩ mũcũthi mũthikĩrĩria ũngĩrĩa kana ũngĩkorwo nĩ wĩna shati ĩyũrĩte manyamũ gũkũ gwĩtwo twĩtaga njegeke-inĩ gĩko gũkũ njegeke-inĩ gĩko gĩa thithino oro ũndũ ũmwe na kũirĩrĩra ta imagine
twenda Msafi kana wenda maundu magire Msafi washing powder nĩ njega. Twari horo wigie optical brightness, twari horo wigie multi enzymes, twari horo wigie munungo mwega, na rĩu no twende gukuririkania maundu maku nĩ mega. Ũngĩthiĩ duka-inĩ wĩgũre sachet ya gramu 50 kana gramu 500 kana kilo 1 Msafi washing powder, chaguo smart, value maradufu, ikonekana Msafi white, Msafi lavender. Wĩgũrĩre mũthenya wa mũthĩ nĩ gũkorwo ũrĩ na ngũrani na andũ arĩa angĩ. Thaa ithatũ hetũkĩtie ndagĩka 29 twĩtĩkĩre nawe haha gĩthaa-inĩ gĩkĩ, na no gũkũririkania atĩ mahinda maya no kwamba gũikĩria hanini, na harĩ na ndũmĩrĩri ciratũkinyĩra cia mũthaki wa mĩthako wĩtagwo KK mwenyewe. Muthaki wa mithako wĩtagwo KK mwenyewe, kwao nĩ kũrĩa ngwĩciria nĩ kũrĩa gũgwĩtwo Afuradi. Nĩ arĩkĩtie kũhurũka muthaki ũcio wa mithako ya ngerekano kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Harĩ mwanake wonete akĩgekia former deputy president Rigathi Gachagua etagwo KK mwenyewe. Ndeto ĩrĩa ĩratũkinyĩra nĩ atĩ nĩ ahurũkĩte. Pole sana kũrĩ family yake, magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩũmĩrĩria. Thaa ithatũ na ndagĩka 30 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitue mwekwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa Tuginotana. Ndĩrenda gũcoka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa Msafi washing powder. Msafi washing powder nĩ thabuni wa kũhũra nguo. Angĩkorwo nĩ wĩikaraga ũguo kaigua ndũrenda kũhũra nguo, nĩ ũramboeka nĩ tondũ mathabuni marĩa ũrahũthĩra matiragũteithia, reke rĩu ngũtware moja kwa moja kũrĩa kũrĩ Msafi. Msafi washing powder nĩ thabuni wa gũthambia nguo, na to gũthambia nguo, nĩ gũthambia nguo na igathera wega na igathera shua. Marangi macio, akorwo rangi wayo nĩ wa white, ũgatigwo wĩ rangi wa white. Akorwo nĩ rangi wa black, ũgatigwo wĩ rangi wa black. Atirĩrĩ, nĩ ũramenya nĩ koragwo na indo igĩrĩ ciramĩteithĩrĩria na njĩra njega. Akorwo nĩ maroro mũthikĩrĩria, makaninwo nĩ multi enzymes. Maroro mothe, kana nĩ irio kũrĩaga, kana nĩ nyeki, kana nĩ o kĩrĩa mũthikĩrĩria ũngĩcemania nakĩo, multi enzymes cia Msafi washing powder ikaruta. Nĩ tondũ wa wĩra ũrenda gũkorwo nguo ciaku igĩthera na igaikara wega, he kĩndũ gĩtagwo optical brighteners. Mũthikĩrĩria, ũngĩenda gũkorwo nguo ciaku ikĩnunga wega, ũngĩenda nguo ciaku cikare wega, sharania na Msafi washing powder, chaguo smart, value maradufu, na ĩronekana na Msafi white, Msafi lavender, na ũgakorwo ikarĩte wega. Tũngĩcarania na mũthuri wĩtagwo Karũbo, tondũ mũthĩ me kũndũ gũgwĩtwo Kagio. Karũbo Mũkũrinũ tũiguĩre nake aikaire rũcinĩ, tũmũmenye kana tũkĩmenye ũrĩa bangĩte na ũrĩa mabangĩte wĩra kũrĩa twĩtaga Kagio. Karũbo Mũkũrinũ atwĩre kĩrĩa matũbangĩire kũrĩa mwena wa Kagio. Twĩna Msafi washing powder. Msafi washing powder. Karũbo. Jambo. Namna gani? Good morning, James. Kuhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũru rũcinĩ ruo mũthĩ. Ehe. Maũndũ nĩ mega, rĩera nĩ rĩega. One. Ona gũkũ gũtirĩ na thĩna. Ehe. Nĩ kwega mũno, ngwaragia cia Msafi. Na ndamenya mwĩ kũndũ gwĩtagwo Kagio. Hihi na njĩra nguhĩ tamba ũtwĩre kũrĩa mũrarĩ kiumia kĩu kĩrathirire. Kiumia kĩu kĩrathirire nĩ twathire kaunti ithatũ. Nĩ twathire kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ kaunti, na Nyĩrĩ kaunti twathire taũni ya Nyĩrĩ. Ĩyo headquarter ya Nyeri kaunti, tũgĩcoka tũgĩthiĩ Karatina. Na tũrakĩmatwarĩra o thabuni wa Msafi. Twauma hau nĩ twathire nakuo Laikipia ya kaunti, nakuo tũkĩingĩra taũni ya Nanyuki. Nakuo kũu tũgĩtiga maũndũ mothe makĩrĩ mega megiĩ ũtheru na thabuni wa Msafi. Coka tũkiuma hau tũgĩthiĩ kũndũ on Saturday, tũgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Makutano. Makutano nĩ marĩ ũtigaga njĩra ya gũthiĩ Sagana na ũgakora ĩno ĩngĩ ya gũthiĩ na Mwea.
Riu nitulauga hena kihunguro tone harathondekirwo interchange njega hau. Riu hau niho twagitindire muthenya wa Saturday. Na turathio tukimanengeraga thabuni witagwo thabuni wa Msafi. Okay. Thabuni mwega muno tondu ni thiete ngigicemanagia na muthikiririo ria wana korwa kihuthira thabuni ucio. Na ni thabuni urendwo muno tondu mbere ni we ithue policy itu ni haria muthikiriria witu arateithikira hau niho twambaga kumwira kuhonokia gaciringi haria angihonokeria ciringi yake hau niho twambaga kumutuma. Thabuni wa Msafi urahonokia mbeca na maundu meri. Number 1 ni sure price. Thabuni thogora uria urauma nduka-ini kana supermarket-ini ri. Ona gutire thabuni ungi ukinyanirie ikiro ta icio urauma bei iyo. Then wona wacoka wa ugura naguo ukiwikira haria kirai-ini ri. Urekira gathabuni kanini mbeca cia kuika wahonoka makiria. That is number 1. Number 2, thabuni uyu ni undu wa wene wigikuyu-ini mai turutaga kundu ngurani. Gukora amwe mahuthagira mai ma irima, aria angi mahuthagira mai ma rui, aria angi mahuthagira ma mbura. Ugikoraga ni kuri mai mari ma ndini maingi muno magakorwo mari hard water. Thabuni uyu nduratambura ati kuri kundu utakuma muhuyu. Abana mai nio maria mothe uri huthira ri. Yes. Rauma muhuyu mai mothe na ugagikorwo ukiruta nguo ciaku iria theru itakugia kiria rui giki twitaga scam. Uguo ni thabuni mwega muno ugithondeketwo na technology iri iguru. Ningi ona ndurathukia moko. Acha ona wahura nguo moko maku maratigwo mario mega. Akorwo ni ta ona nguo cio mani iratigwo na kamutarariko kega muno kamanuka togetagwo lavender. Uguo iraiguika ikirio fresh hindi ciothe. Riu tanjira umuthi wauga mugukorwo Kagio handu hegwitwo atia? Umuthi tugukorwo Kagio okou taoni. Ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũhũrĩte kambĩ handũ hamwe ũguo hakuhĩ na thoko. Then nĩ tũrĩ na ma agents mangĩ rĩu tũrathiĩ tũgatũma taũni yothe kũingĩra na kũu thĩiniĩ nginya kũu estate-inĩ. Nĩ tũrĩ na agents arĩa rĩu magũkorwo magĩgĩthiĩ makĩingĩraga kũu. Mũndũ angĩkorwo na kĩũrio gĩothe no morie kĩgiĩ ũhoro wa thabuni ũyũ wa Msafi. Okay. Ndũngĩkorwo hihi nĩ akwenda ũhoro wa kũmenya ũrĩa ngĩwendagia, ũrĩa ngĩgũra wĩ mũingĩ in bulk. Acio no ũmorie kana ũgĩũke thoko-inĩ harĩa tũgũkorwo tũkĩmemerekerie ĩmwe kwa ĩmwe. Alright. Yes. Uguo gĩtinde wega. Thank you muno Jeff. No geithanie ku mwena wa Kagio. Nĩ ngũgeithania gũkũ mwena wa Kagio na ndĩraigua gũkũ no Inoro nĩ nginyirio ihinda iraiha haraihu ĩ. Uguo ukiri na macambiki maingi muno guku. Geithania ku muno Kagio ni kundu kwega ni matunyitaga na magatunyitirira na njira njega. Muno. Na ni ukimahe gift hampers nyingi. Asante sana. Asante sana Jeff. Thank you very much. Ucio ni Karubo Mukurino kure kaunti-ini ya Kirinyaga kundu gugwitwo Kagio. Muikari wa Kagio weyumirie kuu nigetha ucemane na Msafi. Twerwo Msafi ni njega ni tondu niramenyerera moko. Msafi ni njega ni tondu ni koretwo ukihuthira maini maria mothe ungienda kana ni borehole kana ni ma muberethi kana ni ma kureherwo na kirori watu wa kuhura nguo wina Msafi maundu maku ni marumbuiye kana ukwenda Msafi white kana ukwenda Msafi lavender turari horo wigie ina enzyme na ni koragwo na indo maita meri muthikiriria eguguteithiria gukorwo kiruta wira mwega wa korwo ni nguo renda kuhura muthikiriria na ithere shua sharania na nyamu igwitwo Msafi washing powder turari horo wigie optical brighteners igatuma nguo ciaku ikorwo ciina rangi mwega akone ya white ikonekana ni ya white akone ya black ni ya black akone ya green akone ya peach okire ngikorwo nacio hari na multi enzymes cia kuruta maroro mothe tariwe ukoragwo wina maroro maya ma thithino guku kana guku moko-ini ni guteithika wina Msafi washing powder chaguo smart value maradufu ikonekana na Msafi lavender Msafi white kuma 50 grams ginya 500 grams uthio gukirwa mune kuriginya ni korwo ginya na jazz ige uguo wenda gukorwo ukihura nguo sharania na Msafi tumitaga Msafi washing powder. Mathina maingi ona maithori kiaga wa gwika gikaira Jesu agituika wakwa
gutire kirima itangiambata ndari kirima-ini mathina maingi ona maithori ngiaga wa gwika ngikaira Jesu agituika wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutanye guka agituike wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutanye guka agituike wakwa gutire kirima itangiambata ndari kirima-ini mathina maingi ona maithori ngiaga wa gwika ngikaira Jesu agituika wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ngimeta agioka agituika wakwa gutire kirima itangiambata Jesu niwe ngo yakwa muturire-ini wakwa irimo ngenjuthireirie tigowe mwathi wakwa Jesu niwe ngo yakwa muturire-ini wakwa irimo ngenjuthireirie tigowe mwathi wakwa riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya Baba undirikanaga Shetani aconokage riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya Baba undirikanaga Shetani aconokage irima cianeneha na mikuru ingi iria ugatingitigira tondu wi hamwe nani irima cianeneha na mikuru ingi iria ugatingitigira tondu ndi hamwe nawe riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya Baba undirikanaga Shetani aconokage riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya Baba undirikanaga Shetani aconokage riria mirimo yangomera nindakuhoya Baba undirikanaga Shetani aconokage biashara ciakwa ciakwama nindakuhoya Baba undirikanaga Shetani aconokage familia yakwa yagia thina nindakuhoya Baba undirikanaga Shetani aconokage nawe wina mathina maingi nindakuhoya Baba undirikanaga Shetani aconokage iyo nawe uria uratigirwo ira nindakuhoya Baba otinie Shetani aconokage riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya Baba undirikanaga Shetani aconokage biashara ciakwama ndakuhoya Baba undirikanaga Shetani aconokage uria urorete gutahu nindakuhoya Baba undirikanaga Shetani aconokage uria utigitwo ni andu ao nindakuhoya Baba undirikanaga Shetani aconokage uria utiganirio ni arata nindakuhoya Baba undirikanaga Shetani aconokage
rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakuhoya baba ũndirikanage Saitani conokaga Saitani. Tumwitaga Kamau Karongo kana GN ũngĩthiĩ kũrĩa Ribarori kũndũ gũgwĩtwo Gaciĩ nĩ gũkora mũthuri ũcio wĩtagwo GN. Nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 15 gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa Ũtugi Notana. Na mũthenya wa Friday maũndũ nĩ magakorwo marĩ mega harĩ mũndũ kũnjĩte rũboro wa Sam Kinuthia nĩngũgwethera oro rĩu ndukamake ndũkaigua wĩna problem nĩngũgũikĩria nĩ oro rĩu kĩnegena na nĩ hĩndĩ twakĩambĩrĩria mũno ndũgĩtiga inegene na no ngũgũikĩria oro rĩu ngũikĩria oro rĩu rũboro nginya onawe ũikue rwĩ haha rwĩtagwo Lydia nĩruo rũrenda. Okay, nĩruo rũrũ rwĩtagwo Lydia. Thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 15 Simon Kamonde mena wa Karĩndĩ nĩ megũkorwo magĩũka nĩgetha matũkinyũkithie ikinya gwa ikinya thĩinĩ wa tabarĩra ya gũthĩrĩrĩka. Ũguo karibu sana mũthikĩrĩria, thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Inooro nĩ station yakwa ya maisha. Inooro no irashina mũhu. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Muthenya cio wake anie wandigĩire Oli mweri 14 mweri wa kanana 11 na nduthurio arĩ gĩthũa 11 na nduthurio arĩ gĩthũa Magira kĩmarũa ndakinya itũthome Ikora maitũ akĩrĩra gĩtanagarĩndia Kĩguthũkarĩ waihenya menyararĩrio nĩkĩ Naotire kwaria nyona kĩnyonereria kwanyu Naotire kwaria nyona kĩnyonereria kwanyu Gĩrĩra ndira cia ndendorete na kwanyu Takinyanyu thome ngĩona ngariria borithi Kia maitho ngĩona ũigĩrĩirwo macera-inĩ Ũmbĩirwo na mũrĩngĩ tingĩ gwathĩngĩrĩrigwo Ũmbĩirwo na mũrĩngĩ tingĩ gwathĩngĩrĩrigwo Nĩimbĩire thibitarĩ thutha wa ciumia 2 Ona ũgĩthikwo ndiamenyire Ngai njiguĩra tha Thutha wa kuma thibitarĩ nĩguo ndanyitire Ibotingĩrwo nĩ kwĩita ngĩkũhoerwo Ngai Ibotingĩrwo nĩ kwĩita ngĩkũhoerwo Ngai Kĩririkana kũrumwo warumagwo nĩ maitũguo Ona kũrũa ũragwo ta kana kanini Kĩragwo tondũ nĩ wagĩa nda ya mũrũ wa Wairimũ Andarĩ wĩra ngũria mwana mũkamũrera nakĩ Andarĩ wĩra ngũria mwana mũkamũrera nakĩ Kũririkana mũthenya ũmwe warĩ wa Thabatũ Tumaga kanitha twĩnawe maitũguo agĩtuona Tũgakĩhetera nguo gĩthandamu 3 Ngĩra nawe waraire itaro curĩtio na mũkwa Ngĩra nawe waraire itaro curĩtio na mũkwa Ĩtimũru Aya Ngũhoya Ngai akũige wega kũu igũrũ Ũrekere mehia macio
tondå nä maitåguo mameneire thä na kä riganä rwo nä umagwo tåkona na igå rå thä tå koragwo tå rä agendi tåkona na igå rå thä tå koragwo tå rä agendi ngåhoya baba wanyu rå thanigä rä tia itä kä rie njå ka ndai wa mbä rä ra-inä na å robica nä mwetuä ke kä ririkano gä aku ngai akå rekere na kå ige wega kå igå rå ngai akå rekere na kå ige wega kå igå rå harĩ indo ingĩcũngĩrĩria mwana kũgĩa na allergies itiganĩte cia ngothi no kona gatagagĩthũka mũno. Indo ici no ikorwo ciumanĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo mathabuni marĩa ũkũhũthĩra na ti mothe nĩ mamwe. Kwĩ maguta ũngĩhũthĩra mathũkie ngothi ya mwana kana mamĩhe allergy, ona dyes tũcemanagia nacio, maraci, mĩgemie ĩngĩ kana cosmetics, mĩbira kana latex, oro ũndũ ũmwe na tũcuma. Ndũmenye ngothi ya mwana waku nĩkĩ ĩtendaga, ũkĩige haraya nake. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Mũtigaire mũini wegatũ John Ndicũ nĩainĩria kiuga menyerera ndũgatwarithie ngari na ndereba ithatũ atĩ wĩ mũrĩu tondũ njohi ĩrĩ kĩongo wĩna thigara kanua na mwena ũyũ ũngĩ wĩna mũhiki. Wanaigua ngari ĩgĩte mũtino na gwatuĩrio gũgatuĩka atĩ mũndũ ũcio ararĩ na mũhiki ngari-inĩ ĩyo. Nĩ arũme aingĩ mekoraga ũndũ-inĩ ũyũ atĩ nĩ akuĩte mũhiki ngari-inĩ na akaremwo nĩ gwĩtiria magerio ma gũthiĩ akĩhutagia mũhiki ũyũ hĩndĩ ĩyo arĩ kĩbara. Onake mũhiki ũyũ akuĩtwo ngari-inĩ ĩno akaremwo nĩ gwatha ũyũ ũmũkuĩte na kũmwĩra gĩa na wetereri makinye kũrĩa marathiĩ magekĩre maũndũ macio kuo no ti ngari-inĩ. Ona kũrĩ ahiki ona mũndũrũme atarĩ na hĩkĩ ya kũgia mũhiki ũgakora mũhiki nĩwe ũragia mũndũrũme. Mũndũrũme ũyũ mũhiki ũyũ reke meciria ma ndereba aingĩra ngari-inĩ makorwo marĩ kĩbara-inĩ tondũ ameheria kĩbara-inĩ na maikia handũ hangĩ nĩguo gũthũka. Ona mũtigaire Kamaru nĩ mũira nĩ ũkũririkana ũrĩa ekire oima kwa mũhiki wa mĩkosi. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka oro 8 ndagĩka ici 3 nĩ cia kũnyita ũgeni. Team thĩrĩrĩka matongoretio nĩ Wakarĩndĩ wa Ndeithi. Good morning. How are you? Fine, thank you. Good to see you. Wakĩrwo atĩa? Utie na ũru. Rwaka gwĩ thayũ. Okay. Tiga no kaheho. But you are keeping warm. All right. Ithuĩ tũrĩ sawa sawa. Ndamũigua. Na rwĩmbo roka very very nice. Ũtũthakĩire rwĩmbo ta rũu kwĩna heho rĩ mũndũ no akariganĩrwo. Nĩguo. Nĩ wega ũguo. Yes. To nginya ũkorwo ũkĩina pase but meciria gũteng'era alone nĩ enough. Ũgateng'era dia narua. Kaigua nĩ wagĩa ũrugarĩ. Microphone yaku ndĩraria mũthee. Ũkaha. Nĩkoretwo ĩkĩnyararithia kidogo. Nĩrakũrehera hechimwa ndogo. Ĩno nĩ ĩraria. Kana ndũnetheria mũnene. Twĩragwo wĩtherie. Karibu sana. Gwakĩrwo atĩa? Gwĩ thayũ. Nĩkĩ mũronanagia na gĩkonyo rĩu ningĩ ira ndĩratigire mwaro wa studio. Gĩkonyo rekĩte atĩrĩrĩ. Amenya agĩa tũbia tũnini rĩ. Akambia kũrehera gĩthĩna. Rĩu ahe kĩndũ kĩnini rĩ. Akanĩrĩra. Ndũre maru-inĩ. Ndĩmũturagĩria maru. Akũgangetĩka. Anumanga kira. Anyarare. Rĩu ndageria kwĩyũkĩrĩria ngenderia ũguo. Guoya. Na ithuĩ kũringana na ũrĩa ngĩkũrĩte. Tũtiendageria ũguo. Acha. Rather die on your knees. Yes. Than beg. On your feet. Don't I I would rather die on your knees. Yes. Than beg on your knees. On your feet. On my feet. On your feet. Nĩnjegeo. Rĩu rĩ ndirĩ na ũru. Good. Nĩ tuoka gũthĩrĩrĩka. Kũrĩa kwanyu gũikaire atĩa? Kũrĩa Utawara. Mpaka cigũtirĩ na ũru. Ndoka ũguo niĩ hũthagĩra expressway kuma njũke gũkũ. Nĩũtaga kũgera na andũ aya angĩ jamu-inĩ.
Maya bado. Ndio ma expressway. Riu ni ngianage nayo jamu-ine. Ngamba kugera jamu-ine ndagura. Mambe manyone jikurikiti icio. Aya thi. Aya bara ya thi Mombasa Road yothe mamenye. Njoke manjage ore mwere ngeraga expressway. Na tigoro tondu ni meri. Meri. Kuginya. Niguo ingera expressway na matatu ri. Ciringi 30 extra. Mundu ongeragira ciringi 30. Aya. Ate ureciria ni andu igana mendete kugera kuona matatu. Na matihotaga. Ndangimenya. Umenya atiriri asa ati 130 ti ciringi 30 as that. Ni ciringi igana rimwe. Na plus that. Ni kuri ngari ri hagia 80. Ni ndingĩingĩra yo. Kuingira 130. Ni nda ya 130. Nigetha yuke express. What will 50 bob do for me? What can 50 bob do for me Wakarindi? Amoro radio presenter. Adinoro. Gete kiu digetikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩna ite. Karibu sana Kamode na mugitirithie wega. Na ni wambitie kuikara na andu ukambia kurehe ni wambitie kuikara na muiritu uyu na mwanake uria gukaga gukwe muri ukambia kwaria biario tari ciringi ite ne mbeca nyingi ciringi ite ne mbeca nyingi muno handu turiaga cabaci na tukaria Kamande ciringi ite icio mundu aingiraga kahurwo nginya makobi wale ite wagaite umuthi no ni ite ri ite ithu twariaga mje gutire mathabu maingi ite yari yaiganaga rucini tondu wariaga tumandathi twaruga twa king'ori aruga ma 10 ni ekuria ugakiria tumandathi tuna na gacai ga 10 ga kanuthu icio ni ciringi 30 raji ugoka riu ciringi 50 cia tigara ona mwene mukao cio ne gukwe wanina 50 yo ni ekumenya wi muri tondu gikima egukwenyura gikima kiega biu hakuhe nuthu mutu kamaruta akumitu ino nere umenya atiri mundu ucio da ti baida ndeti ni gabaida kanini ari ihinda-ini tondu oka gukwenderia irio cia ite uthire budi ogere irio cia ite musara wa budi uko weterirwo ni kila mundu kila handu rucini wambe utige meri gwaku ndukirehirwo twero watiga meri gwaku wakinya kuria ukihuthire budi kuria ni kwaria muno ukihuthire meri muthenya ndugiria magana meri no kuri ndurenda kuria uria kindu magana mana tondu riu rucini ukukigera handu ha uhurirwo itumbi mundu wa matunda ni ari uka site ucuru ati aya budi kuria magana mana muthenya ni uria ari na family Uzi ni kire na madagire ya wega mana riwe na family ari riki uri tari family uri tari by the way food ni bokoba mundu wa moko mugereho Saturday madi ukoba mundu wa moko ari hitwa dabu yake Thina wa budi ukorwo wikire ndimenya ko nani kandi mathabu ni maundu maingi ni anyitagira micii micii mingi riu kwa ukakinyitira micii ri ukaria magana mana ugacoka ugatumira mukuru meri ugacoka ugatikana ukarihira kigeranio ciringi 30 twana ni tuingi na hena atumia meyukithagia site ndari kindu arendia no ari okou na tondu budi no arakirira agakihuna ri arakihoya wega ri hinga kurera kujua ri agakihituka kwatoka gatumia kouti mwene saiti ti murugi ndari kindu arendia matunda no ne okaga budi no muraka ago Kamande Wednesday akamwendithiria muthenya mwega no muraka Saturday mukirihwa ko hau riu tondu mukiri na budi ogakimwikia mambathi riu umenye ona no muguthio nake ku mutumia ucio oguo roka gukugeithia oguo ringi ni gukumagaria riu Kamande no ukombire ginya gacani toro abudu murito muno na ndagawira budi mwega ni tani ndia komaga acha ni ndaturaga wira ngiuma guku ndi guku ngiuma guku no wanjitia meri nduri waitania mara moja so karugano gakora hena ni gaku ate gake akalide kariko kagura hena gabudi na micii mingi asa ni gaku ni ndire na micii ndurite kanitha-ini kura gwitu kanitha-ini ndungitikirio ona ndu uyu ni orire kanitha ukithania weke maundu macio wa Karindi ndubataraga kuonwo na maitho maya kuhingwo ni giathi no kuhingwo kuria giathi no gikinya kuria ukora munabii aronetio mbere ona meciria mathomagwo utekete undu ukiro ni urabanga ni athugunda na meciria wangiiga muhiki
Yegekwira twere gesege-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe rongono ti kĩrabu Yegekwira twere gesege-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe rongono ti kĩrabu Ogetia ngũkũ nanie ngetia mũcuba na twarangio kĩnjĩra tũthiĩ mũciĩ Ngumo yaku yatigirwo kĩrabu mbica yaku kwendeka Carolina Ngumo yaku yatigirwo kĩrabu mbica yaku kwendeka Carolina Dereva nyingi nĩciahũire ciongo kwĩhũgũra makuone Carolina tũgĩkinya nawe gwita cubukia igotigwo na niĩ thiĩ ngathũkũme tũgĩkinya nawe gwita cubukia igotigwo na niĩ thiĩ ngathũkũme nawe kĩgia nĩndagũtũma mũciĩ mainũka ũkageithie mwendwa Carolina wathiĩ ũmwĩre ũinĩ kaba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ matua na mariũka nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa maina rwĩtagwo Carolina rwatũkinyiria wega thaa 4 cia rũciinĩ tucemanie mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩaria ciĩgiĩ wandĩki wa mabuku nĩ tũgakorwo tũgethana na mwanake ũrĩa wa Ngũgĩ wa Thiong'o Professor tukĩigua ũhoro wĩgiĩ wandĩki wa mabuku gũkũ gwitũ Kenya Ngai atũkinyanĩria macio nĩmo maũndũ marĩa tũgakorwo tũkĩdiscuss rĩu gũgũtiga moko-inĩ mega ma wa Karĩndĩ wa Ndeithi na kũrĩa Nyĩrĩanga nĩ kũrĩ nĩmerete rĩtwa rĩa Ruthi mũno ndimenyaga nĩkĩ Ruthi ũrĩa njũĩ kuma kũu Nyĩrĩ nĩ ingĩ mũno thaa 4 cia rũciinĩ mathako-inĩ tũrarikanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro rũcinĩ rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũrĩha mathirĩ ma mabilioni ma mbeca iria ĩkoretwo ĩkĩrandũrwo nĩ ene kandarathi minista wa wonjoria iganda na ũigithia Lee Kinyanjui aroiga mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna wa 2025 2026 thirikari nĩ ĩrarutire ciringi bilioni 80 kũrĩha mathirĩ macio nĩ orĩtie nginyagia thirikari cia kaunti gũtigĩrĩra nĩ ciahingia itemi rĩa kũrĩha mathirĩ nĩguo wonjoria ũkũre nginyagia kũrĩa matũũra-inĩ. Business sector retail andũ matirĩ na purchasing power uguo nĩ kuga kondo karĩa ũthiaga nako ina supermarket kũgũra nĩ kanyihanyihĩte uguo angĩkorwo ũratũmagĩra 2,000 rĩngĩ ũgakora wĩna 5,000 uguo so na thĩna ũcio mainly tũkĩũrora nĩ tondũ hena mbia nyingĩ national and county governments owe to contractors. In this budget, the national government need a factory something like 80 billion shillings.
no financial year agithire wiki igiri thiru. Let's say the processes are ongoing and they will be completed. No uduria wa vatane ati biesho ciari ho adu, the more you pay the more ciringi irathi muhuko-ini wori ungi na kiagathi akagura kanyama kare rent biashi tiakiaja guthiuruka. So the next stage nacio ne counties ciro bia iria ciothe wi nacio othe ni mariho tiri vata guthi kwanjia barabara ingi kana maundu mangi manene utambite kuri handu agicagi kiu aria makurutire wira. Ihinda-inĩ o rĩu minista ũcio ũrĩa ũkwaragia tabarĩra-inĩ ya Hagaria nĩ akomithitie ũthũkangia na wanangi wa indo ũrĩa ũrahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ũrĩa ateti gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ kuona wonjoria ndũngĩgacĩra kũrĩ na gĩthagathago gĩa kĩũteti. Tũtigetikĩre gũthiĩ njĩra ĩyo na ũgĩkũyũ-inĩ gũcinĩra mũndũ nyũmba ũcio nĩ thahu. Koguo ingiuga nĩ tũkwenda twĩcokere. Kwĩna ciana nacio cia some of them makuire na tarĩ kũu waigua maybe Ngong, other areas Lumberi na kuria kungi kwina mashakaya. First ni wega to sympathize and condole with all those families. Na tuge ati this is not normal. Tutiagire gukorwo twina mashakaya kimera giki kana hinda riri. Issues iria twina cio twagirwo gwetha other channels cia gucitwara na watongoria aria mekuo makorwo mena courage ya guthikiriria na guthi kwaria in the places where it matters. No menya guthiri andu mugiko atari Kenya na yothe ile twi kundu guothe ono ngithie ko kana kutwikuo kogo tungienda the kind of politics it encourage also our businesses. Baadhi ona cia guthikinya Bungoma urakora no citu cia guthikinya Githumo baadhi ni citu na kuria kungi guothe andu itu